Nitukoto kumenyithia imwe cia ndumiriri ikurikirekererio ni atongoria acio kaunti-ini yo ya Kakamega. Kungena kuo atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua hamwe na murunae wa kiama gia PLP Martha Karua nimekinyite kanitha-ini wa Holy Spirit Church uria uri kuria mwena wa Kagio Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Eri aya ni macemanitie kanitha-ini yo thikũ igĩrĩ tu thutha wa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua hamwe na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kwanĩrĩra ati tariki 25 ni thigũkũ ya mũingĩ ya kana kuririkana aria moragirwo na kugurara hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku wa 2024. Atongoria aria matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩria mũingĩ thutha wa igongona rĩrĩ nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩria njũragano ya Albert Ojwang ũrĩa kũrerĩkana woragirwo arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona atongoria acio marikia gũtungata thĩinĩ wa kanitha ũcio thutha-inĩ ũcio nĩ megũkorwo makĩarĩria mũingĩ na tũkũmenyithia ndũmĩrĩri iria mekũrekereria mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ. Kũngena kuo kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkĩrĩtie thirikari kũigĩrĩrĩka na kũrũgamia wĩra mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat na akorwo ti ũguo nĩ megũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano kiumia twerekeire. Kĩama gĩkĩ hamwe na gĩa KUPPET ciugĩte thirikari nĩ hingĩire ndeto ĩno ritho na ukorwo kigucia hari uthuthuria ni kiria maugite ati ni kwa kuhe ndeto ino uritu uria wagĩrĩire. Waithira Nduati wa Mwangi ni aratarĩria. Makiaria mari mwena wa Ishiakulo gĩcigo kĩa ubunge kĩa Mumias, arutani aya aria mari rungu rwa kĩama kĩa KNUT manyitanire na arunao a KUPPET kuongerera kayo thirikari igwe makaya mao mari na ritana ria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat kurugamio wira ni undu wa njuragano ya Albert Ojwang uria urari murutani mwena wa Voi. Sisi kama chama atufurahishi sana na vile mmoja wetu wa Kenya hii amekataa kujiuzulu. Mtu mmoja peke yake hawezi fanya Kenya hii kachomeka. Yaani kwani yeye ana nguvu gani? Kwa sababu kama uliua mwalimu alikuwa na njia nyingi za kummaliza. Jambo la kwanza ningestaki yeye katika employer wake ambaye ni TSC. Angefutwa kazi. Mwalimu ungempeleka kotini. Kule kotini ungempeleka angechajiwa alafu afutwe kazi. Lakini kumuua, kutoa uhai wake, sisi hatuungi mkono hata kidogo. Arutani aya maugite utefefu wa ruhonge rwa ugitiri guku bururi-ini ni gucungirire hathara ya kurwo ni andu na indo na riu marenda thirikari itacukie ikinya ria kurumirira watho na makiria uria urahutia aria mari iturwa-ini. Ningependa kusikia hata majina ya hawa maskari ambao walimchukua nyumbani kwake wakampeleka Migori, wale ambao walikuwa kwa Subaru pia. Ningependa watajwe majina yao na pia hao kama James Mukhwana inafaa kuendani, pia hao inafaa kuendani kufikia saa hizi. Na shangani askari mmoja ako ndani kwa sababu ya hicho kifo, sijui ni kama yeye alienda akamchukua mwalimu kwake akampeleka mpaka Nairobi. Hilo jambo linatukera sisi kama walimu. Arutani aya maugite kwago uguo ni megutwa itwa ria kururungana kiumia turorete magicaka ya umwe wao na guthingiriria thirikari kuhanyukia kwera aria maratafanire ngero eno makinya ma kiwatho hatare guthutukania ngathi cia aria mekuonekana mahitia. Kuna mtu mmoja tu ambao Wakenya wote wanataka jiuzulu. Mtu tu mmoja. Huyo mtu mmoja ambao Kenya wanataka jiuzulu amekataa kujiuzulu. Kwa hivyo unaona magari yanachomwa, watu wanakufa, polisi wanauawa, watu wanabeba panga kwa sababu ya mtu mmoja. Sisi kama chama cha KNUT, sisi kama chama tutakuwa compelled next week. Tutoe walimu wetu wakati mmoja nje ya darasa. Tuhakikishe tumekuja kulia na mwenzetu ambaye alikufa. Tunajiunga na walimu wenzetu kuomboleza mwenzetu ambaye aliweza kuuawa kinyama na maafisa wa polisi ambao tunatarajia kwamba ni watu ambao inatakikana wawe wakilinda mali yetu na uhai wetu. Hilo jambo lasikitisha sana muona mwenzetu ambaye alikuwa angali mchanga akiwa na matarajio mengi katika maisha yake ya baadaye.
Ngiribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Waithĩra na riboti ĩyo tũgũcokia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega tũkĩanjĩria nĩtũkũmenyithirie President William Ruto aratungata kanitha-inĩ ũĩkaine ta Kĩvaĩwa ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kia Lugari kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega. Tũgũtwara kuna njĩra ĩmwe kwa mũtũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrarekererio nĩ atongoria mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũraria nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula. Must be each other's keeper. Na ndio nawashukuru hawa wabunge wetu Waluke na Nabwera na Bisau ambao wanaongoza wenzao katika caucus ya wabunge wao. Wanakaa pamoja, wanazungumza pamoja na message yao ni kuungana pamoja. Nataka kuwaomba nyinyi Waluke na timu yenu mkascade down, muwe na mikutano na ma-MCAs wetu pia, mkiwaambia umuhimu wa kuwa pamoja. Kama ni MCA wa hapa, wa Bungoma, wa Trans Nzoia, wa Busia, wa Vihiga, bring them together as grassroots leaders. Mkaskedi muongee na hao watu wetu wa dini, kwa sababu every Sunday they have an opportunity to pass a message to the people who go to pray. Pray and give a message of hope, a message of peace, a message of unity. Because we live because of hope. Every time you go to sleep, you have hope that you'll wake up tomorrow. Every time you leave your house, you have hope that you'll come back. Every time you go to hunt for food, you have hope that you'll get something for your family. Kila mtu analala na kukaa kwa sababu ya hope in life. Kwa hivyo sitaki kusema maneno mingi, nataka pia kutambua viongozi wetu ambao walikuweko hapo mbeleni. Niliona Mheshimiwa Washali, sijui kama wengine wako. Tafadhali msimame, muwe acknowledge any of our previous leaders. You are not in the past, you are yesterday and you'll be tomorrow. Mheshimiwa Kimose, stand up and be acknowledged. When you are called to speak, you had stepped out. We welcome you. And all the leaders sitting behind us here, we welcome you to this event. And we thank you. Mheshimiwa Rais, wewe ni jirani wetu. Endelea kutembea hapa. Hata wale ambao tulipiga kura tofauti, now you can hear the clarion call that we are all united as a big, happy family of the people of this region, together as one with the rest of Kenyans to ensure peace, unity, tranquility, and above all, development for our people. Asante sana. Sasa na wauliza tusimame tumkaribishe Rais ili aweze kuwahutubia na kuwapa mawaidha yake kwenu na kwa nchi yetu. Karibu Mheshimiwa Rais. Tuko tugithii na mbere na gukumenyithia ndumĩrĩri iria igũkorwo ikirekererio oro rĩngĩ nĩ atongoria arĩa marĩ mwena ũcio wa Lugari gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega. Tukumenyithia marĩ mangĩ tũrĩ namo. Atongoria matiganĩte a Kenya Kwanza nĩ mokereire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makiuga no arathiĩ na mbere na gũkorwo agĩtwarithia
uteti wa ngayukano makiaria mari gicigo-ini kia mbunge gia Tarbo guku ni thiini wa kaunti ya Uasin Gishu. Abunge ni mokereire arurungani aria marathukangire indo gatagati ka mucii munene wa Nairobi makienda arurungani acio gutabania mirurungano ya thayo. Maandamano gani inaruhusiwa ya kuchoma mali ya watu? Sasa Sakaja, wewe unapenda sheria, wewe umekuja hapa, sisi tunakutuma kwamba Nairobi ibaki salama. Nairobi itabaki salama, haitabaki. As leaders, we have all condemned the death and the murder of Albert Ojwang. And we have said in no unequivocal terms that those responsible must be brought to book, taken to court, and allow the law to take its course. But that can never be a justification to create chaos, to burn property, to loot people's shops in the city of Nairobi. Governor, tunataka tukuombe leo tukiwa hapa Uasin Gishu. Ukihitaji usaidizi wa polisi, uliza usaidiwe. Your county enforcement officers. Na pia wewe uko na vijana, walinde mali yako. Sababu hii ni mali ya umma. Lakini hata kama kuna uchungu, haimaanishi mali ya wananchi iharibiwe Nairobi. That is not what it means. Vijana wangu wale jenzi wa Nairobi, wengi ambao wanaandamana wanakuja kwa amani, wanakuja bila vita. But kuna wanasiasa wawili ambao ndo wanaingia hapo katikati kuleta mchafuko Nairobi. Last week walinipata unawares. Warudi tena, wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu, yani si wanasema kuna siku wanakuja. Ogena kuo muingi hamwe na atongoria a ikiro itiganite kuma kuria thiini wa kaunti ya Naikuru ni mathingatite thirikari gukinyaniria matanya mayo ma bajeti ya mwaka twerekeire na gutigirira mahoro mothe ma ungumania ni mathingatwo niguo kugitira kigina kia muingi. Ni ndumiriri yukite thutha wa thirikari gukurekianirira kuiga keherine kimanjika kia mabilioni ma mbeca cia kuhurana ungumania. Kiuga ni fara maraka kuoguo kuga ni wa budgetira mau road ni undu umwe na kuga ni na farafara yo gwakwo irike ni undu uri ungi. So let us give him benefit of doubt. Na riria Nancy Auditor General ona ni uria mbeca ihuthikite uru ri thirikari ino ndirespondaga. Riria Nyakago budget controller auga mbeca citira erekerio kuria kwina priority ri. We are not budgeting based on priorities of the citizens of Kenya. Andu thirikari ino ndiaragia. So no tuthondeke budget njega uguo turathondekire tucoke twage accountability. Wira ucio no watuhu. Hiyo bajeti tumeambiwa kwamba haiongezi ushuru, lakini hiyo bajeti inaongeza ushuru maradufu na haiongezi directly kusema kweli, kwa sababu msomaji anaona kama ile bajeti iko sawa. Lakini behind the budget there is something called the finance bill. Ile finance bill inasema kwamba haiongezi ushuru directly, inaongeza ushuru kwa sectors za kama factory industries na manufacturing sector. Employers Muri uturi wa gataratu o mwaka ukoragwo uri wa kurumbuya ugima wa mwiri wa meciria kuri arume na matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado. Arume marĩ na mathĩna ma meciria marĩa maumanĩte na wagi wa mbeca, kuhũrwo nĩ atumia, kuimwo mĩeke ya kwĩyaria gatagatĩ ka mangĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. O uria matuko marathie matirukite noguo kuragia na gucenjia kwa maundu, thogora wa muturire naguo ugatindikiriria ingi kona-ini na gatagati-ini ka maya mothe mionere ya mbeca mihuko-ini ya andu ni cenjetie. Mweri-ini uyu wa gatandatu tukirumbuia ugima wa meciria kuri arume na aria makoragwo mari gitugi kinene micii-ini, turenjera na kinyi kiria kiracungiriria mathina ma meciria kurio na aria twaraniirie nao mari na maya makuga. Kindu kiria muno kiracangira arume magakorwo na problem ya mental health ambayo ni maundu ma hakiri kumathumbura ri ni maundu economic ni kuga ni maundu ma mbeca. Ugakora maisha ni mambatiriire muno
responsibilities nĩ nyingĩ, nĩ ũrathomithia, nĩ ũragũra irio, nĩ ũragũra kĩ, watuorie indo icio ciothe rĩ cigakorwo na goro nginya kũrĩ ũrĩa we uonaga mbia. Na mũthuri ũcio mũrigo wothe nginya cukuru nginya maũndũ mothe nĩwe wagomeirwo aigĩrĩirwo, acoka avutwo wĩra na nĩ mabiũ nginya mabiacara nĩ mũrona methe mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ ti kwega, bũrũri ti mwega tondũ biacara ciĩ thĩ, ũguo na depression na horo wa mental health nĩ wĩingĩhĩte mũno, nĩ kuongerereka ũrongerereka kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Tirenda gũtiga gũikara ũrĩa maraikaraga, ũkĩgeria kũ-maintain ũguo rĩ ũkagĩa na thĩna, no nĩ thĩna ũtaroneka na maitho. Rĩu tũikarangĩte o ihinda rĩrathiĩ na mbere ũgĩtuĩka damage ti nĩ ũndũ ũyũ rĩ, rĩu ũgoka ũgakorwo nĩ wagĩire nginya thĩna wa mwĩrĩ, na nĩkĩo ũrona arũme aingĩ gũkũ ũracemania na mũndũ ebara nĩ ũmũringaringe nĩgetha igue one nĩ mũroranĩte no meciria matirĩ hau. Kũhũrwo na kũimwo mĩeke ya kwĩyaria arĩ cio ikuĩte mbũri ta tha, nao aingĩ magetigĩra kwĩitũrũra, thĩna ũrĩa ũthegeaga makĩria na amwe magekora maingĩrĩtwo na mũtondo-inĩ wa njohi. Arũme rĩrĩa marahũrwo matiĩtĩkagĩra kwĩyaria tondũ nĩ marĩ thoni. Mũndũrũme nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ aiguaga ũcamba ũrĩa akoragwo naguo rĩ, ndangĩenda, nĩ arĩ kaũndũ kau akaigua angĩaria atĩ mwana ume kuga nĩ arahũrwo nĩ mũka. Ũkonaga ũndũ ũcio nĩ akiraga mũno, ona mĩcemanio-inĩ ũkonaga no gũkira arakira, akuaga na thĩna wake. Na korwo arũme biũ no mumĩre, arĩa mũhũragwo to ti inyuothe mũkĩhũragwo, arĩa mũhũragwo umĩrai, uga nĩ ũhũragwo baba ndũkũrio, uga nĩ ũhũragwo ũteithĩke. Ĩ hihi harĩ maya mothe nĩ itemi rĩao gũtigĩrĩra arũme nĩ macokereria ũgima wao wa meciria. Ti wĩra wa mũndũ ũmwe, no nginya mũkorwo mũrĩ inyuothe. It's a concerted effort. Inyuothe mũkanyitana, we ũkagitĩra mwana waku, ithuĩ tũkagitĩra mwana witũ, na arĩa angĩ makagitĩra mwana ũrĩa ũngĩ. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ arũme nĩ morĩtio kwĩyenda, kwĩyaria rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩguo kũgitĩra aingĩ kũrika mũtondo-inĩ wa mũrimũ wa meciria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kiari. Thengi Wacuka nĩ riboti ĩyo tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩũria arũme mathĩna marĩa makahĩtũkĩra kaba kwĩyaria gũkĩra kũgũmĩrwo nĩ mamwe ma moritũ marĩa matindĩkagĩrĩria rĩmwe arũme nginya kwĩruta muoyo. Kũngĩ nakuo Minister wa motungata ma Mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ thiĩte na mbere na gũtetera thirikari akiuga nĩ irerutanĩria harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere arĩ hamwe na kũgacĩrithia gĩthomo gĩa kothi cia moko na njĩra ya kũgathĩka kĩgĩna gĩa kũigana nĩgetha gĩthomo kĩu gĩthiĩ na mbere. Ruku akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Chuka Igamba Ng'ombe gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi. Oho nĩ agathĩrĩirie wĩra wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki akiuga nĩ akoretwo agĩcera mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte arĩa mamumagarĩtie mwena ũcio. Kate Muthoni yaratarĩria. Kĩarĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhe arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mbathi njerũ, Minista wa motungata ma Mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte thirikari nĩ irerutanĩria kũgacĩrithia gĩthomo gĩa kothi cia moko itemi-inĩ rĩa kũharĩrĩria andũ ethĩ nĩguo mahote kwĩyandĩka o hamwe na kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. All the technical institute in the Republic of Kenya zinaweza kupata fedha ama pesa ya kushikilia masomo ya technical institute in the Republic of Kenya. Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba ako na mpango wa kujenga hostels katika technical institute na KMTCs katika taifa letu la Kenya. Ruku oho nĩ atarĩirie tabarĩra itiganĩte iria thirikari ĩrakinyanĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa ongereire atĩ itemi-inĩ rĩa gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra njerũ ya kũmenyera marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ iria yoĩkaine ta Climate Works. Tunasaidiana na chiefs na county commissioners pamoja na GAO to do the registration kwa mtandao, kufanya registration pale kwa mtandao ambayo itakuwa inafungwa mwisho wa mwezi hii, ili vijana wetu wale ambao wako mashinani waweze kupata kazi ya kufanya. Atongoria matiganĩte arĩa maumagarĩtie Ruku nĩ magathĩrĩirie wĩra ũrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki akoretwo akĩruta wa kũhungura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa oho mateterithĩtie bata wa aikari a kaunti ya Tharaka Nithi gũikara thĩinĩ wa thirikari. Sasa yeye anatafuta marafiki kule nje. Mimi nawaomba watu wa Tharaka Nithi, mnamwombea mtoto wenu, mnamshikilia. Si leo ametutuma na Ruku na katuambia tukuje hapa tuwasalimie na tuambie yuko. Akikuja sasa tutakuwa tumekuwa marafiki wengi na mumbariki. Sisi ambao tumetoka ile side nyingine ya mlima tumemshikilia 100%.
msikuwe na wasiwasi. Ile kitu naomba tu ni amani, na tusikize wale watu wa matusi, watu wa matusi. Wengine wamekuja hapa wasema ate cousins. Hatuna cousins. Hapana, wakasa hii ndio tunaitwa cousins. Hapana, watuite cousin Kegole akiwa president. Mimi nasikia mkiongea maneno ya lami, sijui stima, sijui three phase, sijui maji. Sisi kwetu hatuna hizo shida. Sisi tuna barabara, tuna lami, tuna maji, tuna stima, tuna shule. Siri ya kupata hiyo mambo yote patu ni kukaa kwa serikali. Ruku agitetera thirikari oho augite thirikari ya Kenya Kwanza ni hotete guteithiriria hari kunina thina wa ciringi ya Kenya kwatiririo ni dola na oho ikagwithia thogora wa muturire. Ngiribotire Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Muthoni ni riboti iria tuguikiria nayo kinya hau tukinyite ndugathenge mitambo-ini ona twacokereria tukumenyithie riboti makiri. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 16 wetandatu mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma NIPS Technical College nderetinĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 18 wetandatu mwaka ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria. Makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũtwarane na njĩra ĩmwe kũma kũrĩa kanitha-inĩ wa Kivaiwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lugari gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega kũrĩa President William Ruto aratungata kanitha-inĩ ũcio. Tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake. That is my commitment, na hiyo kazi inaendelea, na vile niliambia watu wa Mumias lazima turekebishe this whole sector. Hiyo ni kazi yangu ya kwanza. Mliniambia nirekebishe kilimo, ama Mungu niambia? Mnaona ile kazi imefanyika kwa kilimo na bado wale tuko na wajuaji wadogo pale wako na kizirani kidogo, lakini watakutana na mimi. Jambo la pili, mliniambia elimu ni ya muhimu
na mnataka kila mtoto wa Kenya apate elimu sawasawa na mtoto wa Mkenya mwenzake. Tulikuwa na changamoto kubwa ya CBC. Tulikuwa na changamoto kubwa ya watoto ama walimu wachache. Tulikuwa na changamoto kubwa ya mambo ya university. Ilikuwa inafungwa kwa sababu hawakuwa na pesa ya kutosha. Nikatengeneza jopo ya kutupangia vile tutarekebisha sekta hiyo. Nyinyi mnaelewa. Sasa tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa kilimo. Number 1, ile pengo tulikuwa nayo ya walimu, tumeajiri walimu 76,000 wapya. Nimeweka kwa budget hii pesa ingine shilingi 2.5 bilioni ya kuajiri walimu wengine 24,000. Mimi nataka kujaza walimu 100,000 by Januari. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni jameni akutane na mwalimu, kila mtoto apate elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, tukasema tuweke funding model mpya ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu tumeweka a student centered funding model ambayo itahakikisha watoto wa kutoka jamii maskini wanalipiwa scholarship na serikali 90%. Mzazi alipe tu 10%. Mtoto kama wangu na huyu Nabii, sisi tutapatiwa scholarship ya 40%. Kwa sababu sisi tuko na pesa kidogo na mshahara, si ndio? Mama mboga tumlipie 90%, huyu na bwera apate 40%. Ama mnataka tuendelee namna gani? Si namna hiyo? So that tuweke usawa, kila mtoto wa Mkenya apate nafasi ya kusoma. Vile vile tumerekebisha maneno katika university. Sasa ile university ilikuwa na matatizo, tumerekebisha. So muliniambia nirekebishe mambo ya kilimo na ndio nimefanya. Na ilikuwa sio kazi rahisi. Simulisikia iko makelele mingi. Kwa sababu unajua kurekebisha kitu iko na watu wamezoea maneno hapo katikati, lazima upite na hawa kidogo ndio mambo iende sawa sawa. Ama ni aje jameni? Vile vile muliniambia ya kwamba tunataka pia tupange mambo ya afya. Na niliwaeleza ya kwamba wananchi wengi bado wanaingia kwa umaskini kwa sababu ya kulipa gharama ya hospitali. Mtu anaenda hospitali, bili inakuja 100,000, 1,500, 2,000,000, anauza mbuzi, anauza kuku, anauza shamba ili kulipa bili ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nikasema tugotware kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria muingi wa gicigo kia ubunge gia Tetu thiini wa kaunti ya Nyeri uri na gikeno thutha wa gukorwo magiakirwo thibitari wa gikiro kia mbere wa level 4. Thibitari ucio urakwo itura-ini ria Wamagana no kuhuthira muigana wa shilingi milioni 300. Na kuhanora uguo ni kuri na ngucanio gicigo-ini kiu iguru rigie kuria thibitari icio ugwakwo gicigo-ini kiu. Toria Theuri Mbogo aratariria. Gicigo kia ubunge gia Tetu gikoretwo gitigitwo na thutha wakinya ni uheani wa motungata, kuona no kio gicigo kiria gitari bengi kana sako, kinyuiro kia maguta na maundu mangi maingi maria makoragwo matauni-ini matiganite. Na riu ni hindi gikugena thibitari wa mbere wa gikiro kia level 4. Thibitari uyu wa Wamagana niguo ugukorwo uri wa mbere wa gikiro kiu na urakwo itura-ini ria Wamagana na muigana wa shilingi milioni 300. Na theituraga so long as ndio gite-ini giki no nginya tutigire thibitari no nitwoka na magathi kumihingura. Koguo kawajikwa mbeca iria muri ona ndekira hau mumenye turenda wira uyu wiki atia, wira uyu uthire na tuthio ndungi tutingigitura tuthiurukaga handu hamwe. Muingi wa mwena uyu ugitugiria gwakwo gwa thibitari uyu kuona riria wabatara motungata makiria, muingi uyu urohaga thabari na guthie gwetha uteithio ucio mwena wa uthaya kana thibitari-ini munene wa Nyeri Rifaro uria uri gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni. Thina muno magithi gwetha motungata ma thibitari iria cikora hiuta PGH
kana ta Mathari kana ta Mwai Kibaki Hospital na koguo riria thibitari ucio tukuhiriirie twina ngatho muno na tukona ati bara iria turarwaga ni tuonete matunda ma no tukene handu ha guthiaga general ri ha ni hakuhi na nituguteithika neo ni kuhota gututeithia na yatuteithia mirimo ni kunyihanyiha kuo ngona ari wega twakirwo na equipwo nigetha maundu mothe maria mendekaga thiini wa General Hospital makorwo mari thiini wa thibitari ya Wamagana na no tuigue tukenete. Koretwo na ngucanio ya kuria thibitari uyu ungirakirwo kuona atongoria amwe marendekithagia wako itura-ini ria Gicira wodi-ini ya Guthigaki. Thibitari cia level 4 mostly maciakite kuria headquarter iri noguo niguo weka koguo gutire kirumi kingi kuria noguo wikirite governor thibitari no ni tu ku make sure ni akinya level ino uko thibitari thaka muno tugiuka riu 2026 kuma inspect tucoka tuka 2027 tugiuka mundu ucio ndagakuhiriria handu hariku ndaka interfere na wira wa MCA. Muingi no uthingatitwo kwiyandikithia mubango-ini wa urigitani wa SHA niguo kumahotithia kwamukira motungata ma urigitani matekugieka muno ni marihi. Tha ici ri register SHA yaku wi we register ri kaba wakora ndiuta wira ri gukira rute-ini ingi akurihira 300,000 ni ndio sababu eta harambe eti oru uguo. Sisi watu wa Nyeri tumekubali SHA tutajisajili na nituyandikithia kama tutiyandikithia urarega kwiyandikithia ni Ruto karwara urarega kwiyandikithia ni Gachagua karwara urarega kwiyandikithia ni Mutahi karwara inyue Hadu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Egio Theuri ni ribotio na waciari na nginya arutani ni morete gukorwo magitambura na gukuria iheo ciana ciao kuma irio nini ita njira ya kunora iheo ciao nigetha ona magithia na mbere na mathomo taranda ciao itikorire ritana riri irikitio ni gikundi gia Scout gicigo-ini kia mbunge kia Ruiru thiini wa kaunti ya Kiambu hindi ya monanio ma iheo cia ciana twaria Moses Kige aratarĩria. Thukuru-ini wa muthingi wa Githunguri Ruiru kaunti-ini ya Kiambu niguo magana ma Scout magomanite arutwo makionania iheo ciao citiganite ari ni hamwe na kuina guthungutha na gucora micoro itiganite. It's also partnering together with what the government has requested us to take as our new curriculum, the CBC. We've gotten to see that children are talented in various ways. We've also gotten to see children dance, do some Scouts drills, drawing. They are really talented in sketching, dancing and singing. Matongoretio ni murutani John Mwangi marauga korwo iheo cia ciana no cimenyeke gatene no citeithike na njira iheo icio gukurio na thutha-ini cikorwo cikimateithia ona hari kwimathira uboco. Lakini mtoto akigundua akiwa mdogo anaweza kuikuza vyema, anaonyesha makosa ambayo atafanya, makosa ambayo hutokea na talanta ambayo imekuwa hapo. Kama ni uimbaji anaambiwa makosa yapi yanatokea katika uimbaji. Ikiwa ni kuigiza anaambiwa hii ndio njia ya uigizaji. Haya watu kadhaa ambao wameingia uigizaji, haya ndio makosa wameweza kufanya. Kwa hivyo akiambiwa kiwa mchanga ataweza kupanda ngazi ile akiwa na ujasiri, akiwa na ataimarika zaidi katika jambo lile ambalo ikiwa ni kuimba chochote kile anachokifanya. Watu wengi sana wamesoma wana vyeti lakini unapata kazi hamna. Lakini hizi talanta zetu zinatusaidia ili kuweza kujikimu. Kwa mfano anayesakata densi atasaidia akisakata densi yake akiweka pale kwa mtandao itamsaidia kupata kipato. Anayeimba anaweza compose wimbo wake na aweze kuuza. Anayeogelea atakuwa anaogelea na kufanya mashindano yake. Unapata masomo pia ndio yanasaidia lakini talanta inasaidia hayo masomo. Aria nao mena iheo no matiathomire makiurio gucoka kirathi nigetha kuiganania iheo ciao na mathomo. Education is also as important because as much as I can be able to run as faster than everyone else, I also need the education because in terms of reading and writing. Wanafunzi hawa wanaanza kuwa na ile ujasiri wa kuzungumza na pia ujasiri wa kujituma kama wanaskauti wachanga. Pia kukuza talanta kwa wanafunzi hawa inasaidia ili waweze kuwa na ile uwezo wa kujizungumza wao wenyewe. Ino ni ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Ekimono Moses na riboti thirikari nayo yugite ni gukorwo gitianirie mihango ya guthurima aria mari na wathe o mwaka muno makiria aria mari na wathe wa gutura. Ikinya riri ni riamukiritwo ni aria mari na mawathe makiuga ni maratangagwo o mwaka. Mwandiki munene wa ministry ya motungata ma njera Salome Biko no henete horo uyu ari itura-ini ria Kiamwangi mwena wa Gatundu ya muhuro hindi ya kuhe aria mari na mawathe ite cia wheelchair irio gatagate kaido ingi toria Weru wa Mwangi aratariria. Akiaria ari itura-ini ria Kiamwangi Gatundu ya muhuro mwandiki munene ministry-ini ya njera Salome Biko augite thirikari ni irikitie kuhitukia watho wa guteaniria aria mari na wathe wa gutura kwa gutinda magithurimo amu gutiri undu ungiuka ikiro ciao cicenjie. Through the public participation, it was established that is undesirable, and that is why new laws have been passed both at the county level and at the national level to look into that and to make sure that those who are deserving to be called PWDs will not necessarily be subjected to that. Ariti hindi ya kuhe aria mari na mawathe matiganite indo iria matumagira o muthenya ta ite cia wheelchair mithigi ya guteithiriria aria matonaga irio gatagati-ini ka indo ingi akiuga ati thirikari ni irutire guthii na mbere na kwambararia miturire ya Akenya. Munene witu President William Ruto niaugite ithuothe ta ma PS tucoke guku mucii tondu wega umaga ku wega umaga naku tugacoka mucii tugoka kumutungatira tukamutungatira nigetha tutigirire that thutha wa miaka ino itatu o mundu hari ari maisha make ni meka atia ni magira neguo na Rahab Kiranga murugamiriri wa aria mari na mawathe bunge-ini ya kaunti ya Kiambu mari na John Macharia makiuga ati uthurimi uyu ni ukoretwo uri thina munene kuri aria mari na wathe. Ti wega gwikagwo assessment o twani na miaka ena ni hakwa ndarwarire polio ndina mwaka na nuthu ndina miaka makiria ma 50 na ndirahona koguo gutwikaga o muthenya o hindi thutha wa miaka ena ni go subject to assessment iri ni mahitia no ni ndirakena tondu watho uria urakirirwo kirore ni president witu ni uraigire ati tutirikagwo aria mena permanent disabilities matiricokagirwo weko assessment imwe iyo ni njiganu kuri mundu tabati guthi kumwira agi assessment agi kwate niguo kumenyithika nena wathe kana ndari. Is this truth, Steve? Kuri ndandu natural kuri mundu rona kuma kuria mundu ucio niguo kwatari mundu ucio ndarona mundu ucio wheelchair-ini nwanita MCA wa wadi ya Kiamwangi Kongo Smart uri uratafaniti igongona riri akiuria thirikari guteithiriria aria mari na wathe gukorwo makiandikithio mutaratara-ini wa urigiti wa SHA amu ni makoretwo makigomerwo ni mihinga kiheri. Nijo nitugutigirira ati andu aya mathina maria makorwo na maundu makinyanira tukiaria nao hane mekunjiraga he muthuri murata wakwa wa kuria nembu anjira SHA athie ku register arerwo arihe 7,000 no anjira we no ahote no ndu tondu hena andu angi matangihota ni tukwenda tumenye uria tukumateithia mone kandi cia PWD nigetha nginya matuike exempted na uhoro wa kuriha igoti na mahote gukinyagira motungata ma thirikari. Grifotra Inoro TV kuma Kiamwangi Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Weru na riboti no arume 900 kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya muhuro ni mamuritwo na gukorwo makigirio jama-ini ya athuri a kanitha uyu ya kama magitumo ukorwo makirugamirira mici yao gutuika ituge numu cia muci na nginya kanitha na kurio gukorwo makiruta wira wa kurangira na gutungatira bururi. Kanitha uyu ukoretwo ri muhari-ini wa mbere guteithia arume gukorwo makiyari kuria matabanagia maundu ma gutuma arume gukorwo magicemania niguo makagayana na guteithania mathina maria matunganaga namo o muthenya magithii na mbere na gwitungunia miturire-ini hamwe na aria mamuritwo na kuhumbwo tai na nginya baji ya kanitha ni governor wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matagi. Riri thĩ yothe irakũngũĩra mũthĩ wa maithe kanitha wa Anglican ndũtigetwo na thutha gũtambũra itugĩ cia mĩciĩ kanitha na bũrũri arĩa nĩo arũme. Kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya ya muhuro ni mamurite arume makiria ma 900 gutungataga kanitha-ini guku makihumbwo mathaga ma gukorwo mari a jama ya arume ya kanitha uyu niyo kama
muthikabu muhuruku wira wa kanitha uyu Timothy Njoya atarĩirie atĩ hena bata mũnene mũno arume gukorwo makirugamirira na kurangira mĩciĩ, kanitha na bũrũri, akĩũria atongoria thirikari-inĩ arĩa aingĩ nĩ arume na maithe kũiguĩra Kenya tha na kwaga kũmakuithia mũrigo mũritũ wa mathirĩ ma bũrũri marĩa maratũma arume kũritũhĩrwo na gũtitikithio mũrigo mũritũ rĩrĩa marĩ ithũkũma-inĩ rĩao. Any person who is in need, look after them if you have something to share. Let us be role model of hustlers. Even as we hustle in this world, let us be role model to others so they see we are Christian. I cannot do this, I cannot do this. Pay all your debts. Pay all your debts. It's so bad when you have everything and then the auctioneers come and take everything that you have, including your family house. So bad. Na nikisema hivi na Wakenya wale ambao wanatuongoza kule juu serikali ndio nasikia. Mtu mmoja alisema sasa hii Kenya imebeba debts nyingi sasa. Si afadhali tuiuze tukawane. Unasikia hiyo unaimba hivyo. Wewe tukaane kile hiyo tukana. Gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mamũrĩtwo akĩũria arũme kwaga kũhũthĩka gũthũkia rĩera rĩa harĩa metungumanagĩria kũrĩa areganĩte na ũteti wa tene ũrĩa ũragirĩrĩria Akenya kũrutĩrwo wĩra. Msingi uko imara na ishara ya kuonesha ya kwamba msingi uko imara kwa kanisa ni kwamba sisi wanaume ambao tuko na jukumu la kusimama vile tumeimbiwa na hawa vijana wazuri, tusimame mbele na tuwe huo msingi ambao ni imara. This should be the largest number for me to do as the organization bishop. Last year we did 800, and I want to thank God so much that he has added another 130. And at least we should thank God. Last time we were at Deya, we could not find places to sit, but today we are now at our cathedral. And every one of us can find space to sit. Arume mahetwo wũigĩrĩrĩki wa gũthondeka rĩera rĩega rĩa mĩciĩ, bũrũri na kanitha na kwĩrutĩra gũtira maũndũ marĩa mangĩoneka makĩhagũka. In the vows men made today, walisema wataombea wamama, wataombea vijana, watawaleka kanisani, and that means men must lead from the front. This time we are not leaving it to chances. Bwana sifiwe. So God bless you. Siku ya leo ni siku ya wanaume, na mimi nikiwa mwanaume alipewa kazi ni lazima tuongoze kwa njia sawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengiũ mũno Gĩkunga Charles nĩ riboti ĩyo twamba tũkĩrĩ ũkinya hau tũkinyĩte twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700.
thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798-555-444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra, magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũrĩre thimũ 0746-667-456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Ngwenda wega kwino yaku ingĩkũgwa kĩgerio mũno ucoke ũmere ngĩga strict ikomete ũguo ngĩ wĩre tũrathondeka wrap chicken wrap They knew half the things I'd done, they'd never let me in. But somewhere from the other Twacokereria tukomenyithia maria mangĩ tũrĩ namo makĩria ma ciana 10 iria ikoretwo na mĩrimũ ya ngoro nĩ marigitĩtwo kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa arigitani mĩrimũ ya ngoro kuma bũrũri wa Slovakia na thibitarĩ wa Mater Hospital gũkũ Nairobi. Makĩaria thutha wa gũtiriha kambe ya kiumia kĩmwe ya gũthĩnja na kũrigita mĩrimũ ĩno thibitarĩ-inĩ ũcio, ataramu acio maugĩte wendo wao kũrĩ ciana nĩguo ũtũmĩte moke gũkũ bũrũri-inĩ na gũteithia ciana kũrĩa morĩtie bũrũri ũkorwo ũkĩigithia harĩ kwandĩka ataramu a kũrigita mĩrimũ ya ngoro makĩria harĩ ciana.
Unyitanĩri ũyũ ũrĩa ũtabanagio mahinda kwa mahinda gatagatĩ ga ikundi ici igĩrĩ ũtanĩtwo kũninĩra ciana bũrũri-inĩ mathĩna ma mĩrimũ ya ngoro, na oho ataramu a mĩrimũ magakorwo makĩhota gũtukana na ataramu angĩ kuma nja ya bũrũri na gũkorwo makĩmatha ũgĩ makĩria. O mwaka gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma ciana 5,000 nĩ ibataraga ũrigiti wa mĩrimũ ĩtiganĩte ya ngoro ĩrĩa yumanaga kana yũkaga mwana agĩciarwo. 786 children who've benefited. This week we had 10 planned surgeries which were successfully undertaken. The incidence is 0.5%. That means that one of the 200 children they are born has congenital heart condition, which is severe enough and deserves care and needs care. Cannot even quantify the money because it is their skills, their knowledge that they pass. It is also the life that they give to these children by operating them and then give them new life, lease of life to lead normal lives. Ugana kwa moige kuma kaunti cia Laikipia na nginya Nyandarua ni uthingatĩtwo kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthiĩ thibitarĩ kaingĩ nĩguo gũthũrimwo nĩguo kũnyihia thogora wa ũrigiti. Kũringana na marigitari, ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhota kũrigita mĩrimũ ta cancer ĩngĩmenyeka tene tondũ nĩ ũkorwo kĩrigitwo na gũthira kaimana. Ti andũ aingĩ mekĩrĩire mũtugo wa gwĩkinya ceceni-inĩ cia ũrigiti gũthũrimwo, ona gũtuĩka kũringana na marigitari nĩ atĩ harĩ bata wa mũingĩ gwĩkĩra mũtugo ũyũ na makĩria arũme. Mũrimũ wowothe rĩ, o ũrĩa tweterera ũtũnine nĩguo ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũkĩkamenyeka ũkorwo wĩ ũthiĩte na ũtheremete, no tũngĩmenya tene rĩ nĩ tũkũhota gũthondeka raithi. Both wanaume na wanawake wamejitokeza, na hii imetuonyesha kwamba kuna hiyo awareness kwamba watu wanafaa kufanya hii screening na ni ya muhimu. Na nimeona pia kuna kwa kawaida ndio tunapatanga wanawake ndio wengi kwa kukuja kufanya kwa event kama hii ya kufanywa screening, lakini leo pia tumeona pia wanaume kadhaa wamekuja. The number is better than what we had anticipated. Mara gutiri bata wa gwĩtigĩra, hatiri bata na hanini wa gwĩtigĩra, tondu kĩrĩa ũretigĩra angĩkorwo kĩ mwĩrĩ wagĩgĩtigĩra nĩkĩ? Ona wetigĩra gĩtiuma mwĩrĩ. Na njĩra ĩrĩa njega nĩ either gĩthondekwo kĩehere kĩrĩa kĩngĩtũma wĩtigĩre, kana ũtarwo ũhote gũtũra nakĩo ũtarĩ na mathĩna maingĩ. Tũrakĩigua kaingĩ atĩ mũrimũ ũngĩmenyeka wĩnaguo ũtanakũrĩra mwĩrĩ nĩ ũgũthondekeka. Ũguo ningĩra mũndũ o wothe harĩa arĩ agerie gũthimwo mbere nĩgetha mũrimũ ũngĩkĩmenyeka ũtanagĩkũrĩrĩra rĩ ũkĩhota gũgĩthondekeka. Kũrerĩkana andũ aingĩ nĩ marĩ guoya wa gũthũrimwo, na ũyũ nĩ ũndũ umanaga na kwaga ũmenyo mwega. Makĩaria hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ na marĩhi, o ũndũ ũmwe na ũthũrimo wa mũrimũ wa cancer ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Nyahururu, ataramu maugĩte mũndũ angĩmenyeka thĩna wake tene nĩ ahotaga kũrigitwo na kũnyihia ona thogora wa ũrigiti. Ona ũngĩkorwo we mwenyewe nĩ ũraigua he kaũndũ ũraigua, ta rĩu mũthuri nĩ aigua mathugumo nĩ maramũthumbũra, ũndũ wa mbere ũngĩenda gwĩciria nĩ atĩ tokorwo nĩ cancer. No ũngĩkororwo na wĩrwo ti cancer, mũndũ ũcio nĩ ekũhota kũhurũka, na nĩ mũndũ no wĩkore ũikarĩte ihinda iraihu ũhinyĩrĩrĩkĩte ũgĩciragia he ũhoro ũyũ wakwa anga nĩ mũru, no woka nĩ ũkwĩrwo harĩa thĩna waku ũkinyĩte na ũkorwo reassured, tondũ ona maita maingĩ tũkoraga ona thĩna ũrĩa wĩho ti mũru o ũrĩa mũndũ ekũimaginaga ũngĩkorwo ũhanĩte. Watu wengi wanakuja kuangaliwa wakiuliza kama wako na hiyo ugonjwa, na hii screening essentially ni ku highlight zile risk factors zenye mtu wako nazo, na pia ku advise against zile vitu anaweza jiepusha nazo kwa haya masuala ya cancer. Si lazima kwamba unakuja screening lazima ukue mgonjwa. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno andũ aingĩ nĩ meyumĩrĩtie na makagathĩrĩria ũtungata ũyũ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukoingĩria haro-inĩ gũkũ na kũmenyere maũndũ maikaire athaki a timu ya bũrũri ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ Harambee Starlets hwaĩ-inĩ wa ira
maragire na mweke wa gukorwo makinogora mikiha yao mbere ya macamanĩtie na timu ya Burundi umuthi thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngucanio ĩno ĩgũthakwo kĩharo-inĩ kia Azam Complex na airĩtu a coach Beldin Odemba nĩ megũkorwo magĩetha mweke wa kwandĩkithia ũhotani harĩ ngucanio yao ya mbere, kuona Burundi nĩ yahotire ngucanio ya mbere wa gatano kiumia gĩkĩ rĩrĩa yabungire Uganda bao 1-0. Training imekuwa poa sana. Tuko well prepared kuface hizo game ziko game za Sekafa. Naweza sema I'm very proud of myself and nashukuru kwa hiyo opportunity nimepata. Nitaweza kulana lot kutoka kwa macoach, ma players na kila mtu. So I'm happy. Okay, tumekuwa hapa for 2 days now. Training imekuwa poa. Kila mtu amejipush na mimi na feel kila mtu ako ready cause hii tizi tumekuwa nayo ya mwisho, kila mtu amejisukuma na feel tuko kogena kuo gikombe kiria gikuinukio ni timu ya airĩtu ya Vihiga Queens kana Kibera Soccer Women miaraho ĩno uthangucanio ya final ya mbĩtĩka cia FKF ni kirarugũririo muthenya wa ira hwaĩ-inĩ. Ngucanio ĩno iretanyĩtwo gũkorwo igĩthakwo hwaĩ-inĩ ũyũ kũrĩa kĩharo-inĩ kia Afraha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Vihiga nĩ gũkorwo ĩkĩaga motungata ma Alice Mideri, Martha Karani na Swaum Musongo, huku Kibera na ĩkĩaga motungata ma Faith Mboya, Janet Mumo, goalkeeper Vivian Shionzo na Medina Abubakar, othe arĩa mena timu ya bũrũri ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ marĩ kũrĩa Tanzania. Has been very, very immense, and the players have voiced this to me. The teams have told me this directly, so I'm very grateful for that. Locoromonos is supporting the Women's Cup. We hope that this has been impactful in the federation as well and on the young players, and that it inspires new generations. Your partnership has played a vital role in strengthening the FKF Women's Cup. And we are glad to walk this journey together. We welcome and encourage you to continue supporting the growth of the women's game, which holds so much untapped. Na muthia thutha wa guikiria kwa ihinda ria ciumia 3 ligi nene ya FKF ni cokereirio muthi kuria kubangitwo ngucanio kenda cia raundi 33 ihano-inĩ itiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngucanio icio kana harĩ ngucanio ya mbere KCB ikorwo kinyita ũgeni Nairobi City Stars, Mara Sugar ĩgũthakĩra mũciĩ na Murang'a Seal, Sofapaka ĩgũthiĩ ũgeni-inĩ gũthaka na Posta Rangers, FC Talanta ya Buranene FC Leopards, Mathare United ĩnyitane Mashati na Bandari. Tusker gimatha ũhotani wa mbere kuma kana ihotwo na bao 1-1 nĩ Sofapaka rĩrĩa megũkorwo magĩcemania na Kariobangi Sharks. Kenya Police yahota gũtugwo njorua wa kĩmera gĩkĩ ũmũthĩ wona mahota timu ya Shabana, nayo Gor Mahia yagĩgũkorwo ĩkĩandĩkithia ũhotani ĩkĩanũrana na Ulinzi Stars gũkũ ngucanio ya mũthia ĩgĩcemania gatagatĩ ka Bidco United na Kakamega Homeboys. A good game over the weekend, and as a team we want to finish on a high, so we just need to give it all as players and make sure that we win the 2 matches. We should just stay focused as a group, just to urge our fans to come in large numbers, support the team. We don't know what can happen in football. Anything can happen. We saw Saudi Arabia beating Argentina in the World Cup. Tũrĩkĩria hau tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitane na ithuĩ tũririkane gũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra maithe maitũ. Kethome ndũmĩrĩri ĩmwe tu haha nĩ ũndũ wa mathaa he mũthuri ũgwĩtwo Gĩthĩnji wa Ben arĩ kũrĩa mwena wa Thũgũnũi endithĩrio Happy Father's Day nĩ twana twake. Niyo hau reke njoe mweke ũcio kwendithĩria mũthee witũ etagwo Mr. Mushoki Simon. Happy Father's Day. Tũrĩkĩrie hau mohoro mangĩrwo na cihanda thaa 1 na thaa 3 mũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrĩrĩmbĩ na ageniana nĩo megũkorwo gũkũ studio. Kathoni wa Mũcomba nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, Onesmus Gogoyo nake nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo, Kajiado North, senator wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya mũhuro Mheshimiwa GG
Kagombe ukorwo telefoni wawe rwanyamburagia na mera ho miega yetago Muriuki wa Muchoki. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Kenya Organic Agriculture Network inyitanire na Kirinyaga County, Practical Action, IDH, Rainforest Alliance, HBS na Pelam Kenya ni marafanga igogona ria mwanya nirio The Kirinyaga Agroecology Symposium rikahaneka tariki 19 na tariki 20 mweri uyu Kirinyaga University Grounds County ya Kirinyaga. Ni igogona rigakorwo na mweke wa mwanya kuri arimi edido cia urimi wa kimerera na nyiti utemi nundu wa kungethania na mathina ma maria maturigiceirie noguo gwetha na kugeria guthundura njira itiganite cio kuria urimi wa kimerera. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Ora tigiti mucie wa View Tickets. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell. But beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers. We organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shesheni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Mofix.
Renewed Morphix, ultimate quality. Anuj. Ateke. Rohani goko. Rekerehe na nduha udhaishi. Nyugurukita Samar. Samar. Rohan, niki ureka goko? Niki Rohan areka goko Samar? Mr. Shata reke, abohore. Hena ũndũ arenda kuga. Uga. Niĩ rĩu nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njĩkĩte Samal na Nadini. Na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngũbangĩte gwĩka. Nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Nĩ ndamwĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ ngathumbũra Nadini rĩngĩ. Na mbica iria ciothe ndĩ nacio, niĩ nĩ ngũtigĩrĩra atĩ ndacitharia ciothe na rĩu ndikuonia mũndũ. Ona ndacitharia thaa ici. Please. Sorry Nadini. Nĩ ũndũ wa kwenda tũcokanwo nawe. Ndĩrariganĩirwo. Ndũngĩenda kĩa hinya. Thengiũ mũno. Tondũ korwo ndũnangirie ũndũ ũyũ, nĩ njũĩ nĩ ingĩka mahĩtia manene mũno. Kwoguo nĩ thengiũ. Ndauga nĩ sorry tata. Mahĩtia ma Samal ngwĩrĩhagĩria nawe. No mama nĩ ahota kũngiria ihinda rĩrĩa rĩega. Ngĩkora njĩkĩte mahĩtia manene. Niĩ nĩ ndauga nĩ sorry mũno. We rĩu ũkwendaga kũnjũraga? Ĩĩ, ona ũmenye ti rita rĩa mbere niĩ nĩ ndageretie rĩngĩ no Samal akĩyumĩria. Ũmenye niĩ ndendaga gũkũgũtha mũtwe. Hĩndĩ ĩyo we wakuĩte maĩ no kwa mũnyaka mwega Samal akĩyumĩria rĩngĩ. We rĩu wĩna ma. Nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Ingĩka mahĩtia nĩ ũndũ wa kũrakara. Nĩ sorry Nadini. Ndekerai inyuothe. Nĩ njũĩ nĩ ndĩmũhĩtĩirie. Please. Inyuĩ mũtikarege kũndekera. Na nĩ ndamwĩrĩra atĩ nĩ ngũtigana na Nadini nginya tene. Mũnene, ndagũthaitha ndũkahũrĩre thigari. Ũguo nĩ ũraririkana atĩ nĩgetha gũtuĩke niĩ nĩ ngũhingia kĩĩranĩro gĩakwa. No nginya ũhingie gĩaku. Thengio, nĩ ndauga nĩ thengio mũno Anuj. Thengio Anuj, no ngũmenyaga wĩ gũkũ maũndũ mothe no nginya magĩrĩre. Nĩkĩo ngũkwĩraga ũtigĩrĩre nĩ woka. Thengio. No rĩu nĩkĩ gĩthiĩte na mbere? Rĩu Rohan arĩ na thĩna na Nadini. Na rĩu hihi angĩkorwo akĩũria Anupa makĩ? Samal, rĩu we arenda kwĩrĩhĩria nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũrimũ wakwa. Atĩ? We wĩ njamba. Rĩu we wĩkĩte ũndũ mũnene ũguo na nginya ndũngĩtwĩra. Na makĩria maugo ũgathiĩ kwa Anuj. Niĩ rĩu ndĩrenda ũtwĩre nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũkĩmũthumbũra? No ningĩ niĩ nĩ ndĩramenya ona ingĩra Mr. Shah ndangĩndeithia. Niĩ nĩ ndĩramenya ona nĩ angĩndakarĩire. Acoke ambĩrĩrie gũkuithia mami mĩrigo. Niĩ nĩgetha ngorwo ngĩoya ikinya rĩu mũmenye nĩ ũndũ wa kũrakara. No Anuj anjĩrire ndigĩrĩre atĩ nĩ ndamwĩra maya ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ. No niĩ ndingĩhotire. Na kwoguo ndigĩrĩire nĩ ndahenia Anuj atĩ nĩ ndĩkĩtie kwĩra andũ othe ũhoro wa ma. No nĩkĩ ũtagũtwĩrĩte ũhoro wa ma? Tondũ ndikwendaga mũigue ũru na nĩ mũthenya wa igongona. Ningĩ ndikwendaga gũkorwo ũkĩthumbũra mũndũ. Nĩ ũgũrũkĩte Samar. Mami angĩhanĩkĩrwo nĩ ũndũ. Nĩ ũkorwo Rohan ũcio neka mami kĩũndũ. Atangĩkĩhota. Anuj gũkũ na nĩ ngũmenyaga atĩ nĩ ekũrora maũndũ mothe. Ngũrie, ndũneyonera. Rĩu Anuj nĩ atwehereirie mathĩna mothe ma Rohan.
thengio muno Anuj. Omenye riu ni hinya muno. Kuona mundu urekera andu maundu ta macio. Wow, Anuj. Omenya omaketie muno. Ugakorwo na thina munene. Na were wona ndungimenyithia andu. Kurari Samal. Ninge na Dini. Riu ni nie. Nie riu ona ndiramenya uria ingikwira. Turabatara kuga undu Anupama. Kwaria mariu. Ndauga ni sorry. Tondu korwo nie nigumenyaga ati Samal gutiri na undu amwirite. Nie riu ningimwirire maundu mothe. Ni sorry. Ithuĩ no tũkorwo twĩna thĩna nawe Anuj. Mũriũ wakwa ndonete bata wa kũnjĩra ũndũ. No rĩu nĩ ndauga nĩ thengio nĩ gũteithia mũriũ wakwa. Rĩu we ũmenye harĩ ciana ciakwa we wĩ njamba. Nie ndigwiciria hari undu tocio Mr. Sha. Nie riu ndina mati ona korwo niwe. Na kwire kiundu ta kiu. Ikinya ta riu no ri ungioya. Korwo ni anjirire. No riu ni wega maundu ni marikite wega. Tondu manirugamite muthenya wa igongona. Na ngoma ni muhote. Ithuĩ riu tugugithiaga na mbere wega muno. Asha, we nawe ni waragia muno. Kio tangikira. Nindiragucokeria ngatho ni undu wa maundu maria wikite tondu nima ni uteithĩtie family ino itu. No ningĩ igongona rĩrĩa twĩna rĩo ũmũthĩ nĩ rĩa andũ itũũra, na kuoguo matingĩkena mangĩona mũndũ wa nanja na kwanja matimũĩ. Ũguo Nireke njuge araria ma wĩra ũrĩa ũkũndehete nĩndĩkĩtie kũruta. Reke njokere rĩngĩ kũngĩkinya atĩ nĩndakĩra mĩhaka niĩ nĩndauga nĩ sorry. Nĩndathiĩ ihinda rĩega. Andu aria mekwenda guthaka muthako wa ndadia othe riu moke haha mbere turenda kwambia. Uka mashindano ni marambia. Uka inyuĩ ũkai na gũkũ no mũndũ wakwa nĩ ihoru. O ta ũrĩa ndĩrakwĩrĩte hau mbere-inĩ niĩ nĩ kwĩyeheria. Hatirĩ thĩna Anupama, we rĩu no mũhikanie na Anuj. No ningĩ ageria kũingĩrĩra mũtũũrĩre wa ciana ciakwa. Amenye niĩ ndingĩũmĩrĩria maũndũ macio tondũ niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga Anupama. Rĩu Anuj ndarageria gwĩka ũndũ ta ũcio. We ndanoka gũkũ nĩ kwĩyendera na ningĩ ti nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni. Samaru nĩwe ũmetĩte. Koguo akorwo kwĩna mahĩtia nĩ Samaru wĩkĩte. Ona ithuĩ kuona tũrĩ ona mahĩtia tondũ ciana citũ nĩ ciguaga igĩtigĩra gũtwĩra mathĩna mao. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kuoya ithenya rĩa ithe wa mũndũ no angĩaga gũtuĩka mũrata wa ciana. Ciana iria ithiaga kwĩra arata ao mathĩna macio. Na rĩngĩ Samal nĩonete Anuj nĩ mũrata. No matuĩke arata nĩ hega, hatirĩ na thĩna. No rĩu ngwĩhoka ndekũgeria gũtuĩka baba wao. Ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ wera Anuj atĩ ithe wa ciana ciaku ciothe akoragwo arĩ muoyo. Kaĩ kwĩna kũndũ ũrathi kũhoria mwaki? Aca gũtirĩ, na rĩu ndũgĩthiĩ kahora. Umenye niĩ hana ta mwanake nowe nĩ ũbatiĩ ũrore marũngo maku. Karĩ kĩ Anuj? Nĩ ũramenya
nikio nie ngukwirite ati ndirenda guka riu hindire family ya Nupama mari na igongona riothe ningwiraga ndirenda guka no ningi nduthikagiriria njira riu eno kunjetikia o hindi no nginye mathundure gicanjama kuma mothe gutire kundu tugathi gucera na riu na gwitu gutire mundu tukanyita ogeni we no ukorwo uraria horo wa Nupama JK umenye muturire ukoragwo wi muritu na ndaguthaitha ndukaurituhie makiria nĩnduĩte matua nĩngũikara haraihu na family ya Nupama makĩria ciana nĩ marakenio nĩ ũtũũro wao reke mathiĩ na mbere ona ithuĩ nĩ tũrĩkenaga niĩ nawe o ũguo hau nĩ hega we na niĩ no ningĩ rĩu nĩ tũkenaga twĩ hamwe ithuĩ nĩ twendaine toka tũthiĩ we tarora marĩa mahanĩka andũ amwe matiũĩ gũtwarithia ngari na arĩa angĩ matiũĩ gũpaki apakĩte ũru na agathiĩ gũthũngũtha rĩu no tweterire nginya oke ndireketie nawe Anu ũndũ ũrĩa wahanĩkĩra Anuti nĩ mũũru ndĩraigua ndĩna ruo tondũ nĩ ũrekete maũndũ maya mahanĩke ũrĩa niĩ ndĩrona no nginya Anuti arĩ na thĩna na nĩkĩo hĩndĩ ciothe ndagũtigĩrĩra nĩ ateithia bamĩrĩ ĩno na nĩ bamĩrĩ ĩtacokagia ngatho na ĩngĩteithio nĩ akũhonoketie na akahonokia Samar maita maingĩ mũno no bamĩrĩ yanyu ĩmwĩkanagia maũndũ marĩkũ rĩu no haro na kũmũnegenia rĩu ũmũthĩ nĩweyonera mami wanyu ũrĩa mwarĩrĩra mbere ya andũ nĩkĩ amwarĩria ũru ũguo nĩ ũndũ wa kũhonokia gacũcũ gake na hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo we rĩu ndũkarie ũru wake Devika no menye niĩ ti kũmũruma ndĩramũruma Anu okorwo nĩ ahĩtĩtie tuge nĩ ahĩtĩtie rĩu tondũ arĩ na mĩaka mĩingĩ ti kuga hĩndĩ ciothe maũndũ marĩa aragia nĩmo magĩrĩire mami ũcio wanyu ena mathĩna mataramenyeka no inyuĩ mũmwĩroragĩra na maitho na mũtingĩmwĩra ũndũ mũkĩmũkuaga tarĩ Ngai ĩ nĩguo andũ akũrũ nĩ ta Ngai nake Anut onake ndũkĩgeria kũmũkua tarĩ mũndũ niĩ Anu ndĩrenda ũmenye atĩ nĩangĩtuĩte matua ma kwaga gũteithia Samar ndamwĩre ndakwenda kũhutania na bamĩrĩ ĩno yanyu no ningĩ ũguo tiguo ĩkĩte aranĩirie nginya na Samar na agatigĩrĩra atĩ nginya Rohan nĩahota kuma mũtũrĩre-inĩ wa Nandini nawe nĩarahonokia ũtũũro waku na ndakwĩre ũmenye tũkĩte gũkũ thutha wa tũcigũtwĩra maũndũ mothe korwo ti ũguo ona tũtingĩũĩ maũndũ marĩa Anuti ekĩte nĩahete andũ othe gĩtĩo no acemanĩtie na marĩkũ ĩtinegene rĩa Van Raj na gũkira gwaku nĩguo kũrarehe mathĩna maya ona ndĩraigua ndĩrakarĩire nĩ tondũ wa gũkira ahingĩtie ciĩko cia mũrata ona rũcio nĩguo ageka no niĩ nawe twĩkĩte atĩa nĩ kũrũgama hau na tũkerorera mũrata witũ akĩrumwo atuĩkire mũrata witũ no tũtirĩ twatuĩka mũrata wake ũmenye ona thutha wa kwĩrania ũguo ndaneka ũndũ ona kana kwaria no kuga nĩ sori na kuma hau ameherera kwa mũndũ ũngĩka ũguo Anu rĩu ona kĩambe ũriganĩrwo nĩwe we rĩu no wĩke ũguo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno yanyu rĩu gũtirĩ mũndũ makaga makũingĩra thĩinĩ mambie gũthaka ndadia marĩ na macoke makenerere no ningĩ Anuti arumĩtwo na araigua ruo rũingĩ reke ngwĩra mami ũcio wanyu ahana mũũragani na kĩrĩa arenda gũtigĩrĩra nĩ oraga nĩ gĩkeno kĩa Anuti rĩu ndũkarie maũndũ ndĩraria maũndũ make no ndĩrakwĩra ũhoro wa ma nĩkĩ gĩtũmire wage kũrũgama na mũrata waku nĩkĩ gĩtũmire ũmwĩre atĩ we no inũke we ndũkariganĩrwo atĩ bamĩrĩ yanyu nĩwe mũreheire mathĩna maya thutha wa kũmwĩka maũndũ mega ũkamwĩra no ahande ndaganu we ta njĩra ũguo kana nĩguo mũndũ ekaga mũrata we nĩ ahonokirie mũtũũrĩre waku na we ndũnahota nginya kũmũhe gĩtĩo akorwo nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ciothe mwĩna igongona kathi atigagĩrĩra atĩ nĩoka na gũtiakoragwo na thĩna rĩu nawe mũrata waku-rĩ nĩkĩ atangĩũka magongona ma bamĩrĩ we no oke we no oke wĩna ma na nĩkĩ gĩatũma ũrege kwĩra andũ othe ũguo Van Raj nĩarũgamaga na Kathia na rĩu nĩkĩ we ũtanarũgama na mũrata waku we rĩu wareka thiĩ nĩkĩ gũkorwo weka ũguo nĩ gwĩtigĩra mamu wanyu korwo nake Anuti nĩaiguire amwĩtigĩra-rĩ agĩcoka thutha rĩu nĩ ũngĩthiĩte na mbere igongona rĩanyu rĩa mũthĩ rĩcirie bamĩrĩ yanyu nĩngĩahota kũrĩkenerera aca tondũ rĩu ũmenye Samar angĩrĩ thĩiniĩ we ũngĩrĩ thibitarĩ nake Nandini mũrĩmo kũngĩrĩ na thĩna mũnene ũmenye ũhoro wa
Ũrata nĩ ũkoragwo na ngarama, na wagĩrĩirwo nĩ kwĩruta na nut, ũmenye thogora wa ũrata. Na ũmenye atĩ ũrata wa mwena ũmwe gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrũgama. Nĩndakwĩra marĩa ngwendaga, ũrĩa ũrenda gwĩka, ĩka. We rĩu ndũthikagĩrĩria. We akoretwo arĩ mũrata waku, na nĩagũthiĩ na mbere. Ithuĩ rĩu twĩkĩte atĩ anu, twarũgama hau na twerorera mũrata witũ akĩrumwo. Tũgũkorwo gũkiraga nĩ gwĩtigĩra mamu wanyu. Anu ta wĩcirie, korwo Anuji nĩagũcokete thutha. Rĩu nĩũkĩhotete gũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda gũthaka raundi ya mũico. Ĩni ya hwaĩ-inĩ witũ wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa mũramenya inyuothe, raundi ĩno nĩyo ĩgũtũma tũhote kũmenya arĩa mathaka wega mũno. Inyuĩ nĩ mwĩharĩirie kũmamenya? Gĩa na mawega vi, reke tũng'ang'ane. Rĩu wĩharĩrie, tondũ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twahotana. Ũmũthĩ nĩ ũkũhotana Rira. Ũkauga? Ũmenye thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, we nĩwe mũkũrũ. Na ũmũthĩ ũkũbatiĩ wĩkuue na njĩra ĩyo. No ningĩ nĩ ũrirwo nĩ kanya kau, thutha wa kũhotwo. Ona wageria atĩa, ũmenye gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Rĩu Ngai nĩ mwega, ũyũ nĩeheria ngari. Rĩu maũndũ mothe nĩ mega andũ pama. Nĩkĩ wagĩra haha? Na reke, wĩna ũndũ wahanĩka thĩinĩ. Maũndũ mothe nĩ mega. Rĩu nĩ raundi ya mũico ya mũthako ya athaki arĩa ega. Andũ othe erĩ no mathake hamwe. Mũthuri na mũtumia girlfriend. Ona arata. We rĩu hihi nĩ ũgũthaka nani? Arĩa angĩ magũthaka mahotane, no ithuĩ tũgũthaka tũkene. Tũthake. We rĩu wĩna ma? Ĩĩ niĩ rĩu ndĩna ma. Wĩna ma? Ĩĩ ndĩna ma. No ningĩ Anu Pama, niĩ ndauga nĩ sorry, no rĩu ndingĩhota. Sorry. Niĩ rĩu ndirenda bamĩrĩ yakwa ĩhotwo. No macindano ma andũ mendanĩte nĩ mega mũno. Waria wega. Rĩu igongona rĩrĩ rĩroneka rĩrĩ thaka. Ngatho nĩ kũrĩ Anuji. Na nĩ korwo we nĩahota gũkenerera hamwe na ithuĩ. Wanyina ndangĩingata GK, ithuĩ nĩ tũkwaganĩrĩirwo mũno. Tũngĩathaka nake, ithuĩ rĩu tũgũgĩthiaga na mbere wega mũno. Mama ndũkamake ndĩ haha mũthako-inĩ wa Dadia, gũkorwo partner waku. Eni partner. Rĩu nĩ tũthake nawe partner. Eni. Nĩ hega, tondũ Anuji nĩ athiĩ. Tondũ andũ nĩ mangĩona kanya ga gũtũnegenera. Niĩ rĩu ndĩrenda mũthondeke gĩthiũrũrĩ. No wega. Ũmenyeru wona ndathi megwĩciria. Ndingĩtĩkĩra maũndũ maya Anu Pama, nĩ sorry. Ndirenda kuona ũgĩturwo rĩngĩ. Niĩ ndigũthaka. We ndũgagĩthiĩ. Ikara gũkũ. Tondũ rĩu ũmenye wathiĩ, nĩrĩo ũkũgĩa na kĩeha mũno. We wendaga gwĩka maũndũ mega na mũndũ o wothe. Niĩ no njĩtĩkĩre maũndũ moru makũhanĩkĩre. Rĩu ũrũgamaga na niĩ ta mũrata.
Onani ndaguthaitha he kanya niguo ndugame nawe. Nyita. Ndikwirire umuthe we ndungihotana. Athuri na atumia utuko reke tunyite ogeni mubiashara wega tu Anuj Kapadia hamwe na ithue rere tumunyite ogeni na njira ya kumugiriria eni tutigirire ni twahota Anuj mena Anupama. Yeria. Ndaguthiete acokirie ki niekite wega ni guka umenye igongona riri ritingikinyanira tutari nake kuringana na uria ndiraigua nie ndiramwenda ndiendete matharau maku tocu handu hatukorwo tugikenerera we no kurakaria mundu riu thungutha पाँव में पायल है माथे पे कुमकुम अपनी नजर वो उतार ले मोड़ दूं अपने दिल की गलियां मुझको जरा वो पुकार ले महकेगी तन्हाई यादों में Aya, ndetekia Mr. Anuj gatagati gaitu ni murugaru muno nehumbite wega tugutigire ntohoroga selfie nake tutingitikira mashindano maya morire uguo कैसे देखेगी साजन को सजनी अरे क्या झूठी चाल का है आंखों से मार तेरी बेतुकी की बातें पिया जी यार मेरा लूट ले रे अरे आबास आर का है पल्लू तू छाड़ मुझे तेरा बना ले पिया जी यार मेरा लूट ले रे कहाँ कहाँ कहीं तेरे जैसा कोई नहीं तेरी मेरी लगे जोड़ी प्यारी रंगतारी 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 तूने आके घुमा के जो मारी riu ni rita ria mbere kuona Anuj agithaka ndandi mukenu ona Anupama ni rita ria mbere guthaka ari mukenu uguo ni ndirahoya Ngai agitire urata wao o niguo muthako wa mwisho muthi koguo riu ithuĩ tũrutanirie na njĩra nene ĩni rĩu ũkai andũ othe ũkai na gũkũ
Kapadia nĩ ihinda rĩa gũtangatha arĩa marĩkia kũhotana kategori itũ ya mbere nĩ Galba Award ũrĩa wahota nĩ Nilan Padia. Rĩu kĩheo gitũ gĩa kerĩ nĩ kĩa mwĩhumbi wega na ũrĩa wĩhumbĩte wega ũmũthĩ nĩ Kavya Van Ladshaw. Gĩa gatatũ nĩ best senior couple no mũmenye nĩ mahotana. Rĩu nĩ cũcũ mena guka. Niĩ rĩu reke ndĩcirĩrie rĩu nĩ GK mena paki. Mũhotani nĩ Hashmukh Shah na Mrs. Lila Hashmukh Shah. Eni. Tareke thĩinĩ wa grupu ĩno we wa bata mũno na nĩwe ũhetwo gĩtĩo makĩria. Niĩ rĩu ndamũrora ndĩrona ta hĩtia mama, na koguo kamĩtĩ itũ nĩ ĩrenda ũheane kĩheo kũrĩ andũ arĩa mahotana Couples Award na nĩ kĩheo gĩa ceki. Athuri na atumia ihinda nĩ rĩakinya nĩgetha tũkorwo tũgĩtangatha ahotani itũ a bata mũno nĩo tũreta best couple. Ahotani itũ nĩ Mr. Anuj Kapadia na Miss Anupama. Andũ othe nĩ mathaka ndadia wega no ũndũ ũrĩa tũroraga mathako-inĩ maya nĩ arĩa marĩkia wega na marĩkĩrĩria marĩ na hinya. Na koguo rĩu andũ acio nĩ A&A, Mr. Anuj Kapadia na Miss Anupama. Nĩ kũrĩ andũ megũthakaga o mathake no nĩ kũrĩ mathaka mahotane no aya erĩ megũthakaga nĩ gĩkeno. Nĩ maramenya gĩkeno ti ta mũthenya wa Sunday ũrĩa twetagĩrĩra ũkinye na magatua matua ma gũkena gĩkeno nakĩo gĩkametĩkĩra. Inyuĩ rĩu nĩ mũgeretie mũno. Miss Lila, niĩ ndĩrakwĩhoya ũhe ahotani ceki. Anume na Anuj maraheo kĩheo na nĩ mbere ya Lila. Oi Ngai wakwa, we rĩu wĩ wa magegania. kwarĩria haha no tikuga nĩ ngũkira nĩ tũkuonanĩra mũciĩ. Matua mega makwagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Wenjĩtĩkia mathũngũtha na njĩra njega. No reke ngwĩre gaka ti kaũndũ kahũthũ, no nginya makorwo na ũũgĩ. Aha hena ngiri 55 cia kũrĩha rũni. Ati? No nginya tũgayane mbia cia kĩheo gĩkĩ na cia kũnyihanyihia rũni rwaku. No nginya njĩke ũguo. Ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩhe rũni na ningĩ ũgetĩkĩra ndĩhage tũnini tũnini ona gwĩtĩkĩra tũnyitanĩre mũthako-inĩ ũyũ. Thengiũ.
tũreke we wĩ sawa Rĩu we mami nĩũgeretie mũno. Nĩkwĩre mami mwageria mũno. Super. Nĩwageria mũno Anupama. Nĩ thengio. Baba, niĩ nĩ ndahota kũnyihanyihia rũni rwitũ na ngiri 55. Oh. Nyita. Nĩwona, rĩu thĩ yothe ĩtĩkĩtie atĩ we mwĩna Anu gwĩ kapo njega. Niĩ nĩ njiguĩte Anupama araruta wĩra kambuni-inĩ ya Nut. No maũndũ maroneka mena ũtiganu atĩ marutaga wĩra hamwe. No ndarora aya nĩ ta mendanĩte. Niĩ rĩu ona mũthuri wakwa ndirĩ ndona akuhĩrĩirie ũguo. Nĩgetha akorwo agĩgũkuhĩrĩria abatiĩ ambia arũngare. Ndiraragia mũno ũhoro wa mũirĩtu wakwa, no ningĩ rĩu ũyũ wake ngũrie Rira, nĩ ũrona mũirĩtu waku? Mũrata wa mũirĩtu wakwa no kũmũinũkia mũinũkagia. Rĩu nginya ũmũthĩ rĩu no kũinũkio inũkĩtio, na githĩ ndũrakĩona ũrĩa marathaka wega? Ona ndaretigĩra agĩka ũguo mbere ya andũ gĩkeheri-inĩ. Nĩkĩo gĩatũmaga Ndindi akiuga arenda ndigano. Rĩu nĩagĩte na wĩyathi, no mboke kũrĩa guothe akwenda. Ũmenye rĩu Anupama nĩekuonia airĩtu aingĩ mĩtugo mĩũru. Nĩguo gũgũthiĩ ũmenye airĩtu aitũ mambia kũruta wĩra marĩkoragwo mahana ũũ. Rĩu Rira, aria na mũirĩtu waku ũmwĩre tũtigwĩtĩkĩra maũndũ maya gũkũ. Ndakwĩra rita rĩa kerĩ Rira, okorwo nĩ ũrenda gũikara gũkũ wĩikare wĩna mĩtugo. Itũra rĩrĩ tũtirenda andũ matarĩ na mĩtugo. Tũbatiĩ twĩhũre ga selfie. Tũhũrwo. Ĩkĩia ndakandandie na njĩra njega. No we niĩ rĩu ndĩrona Anuji mena Anupama tarĩ o ahotani, na nĩkĩo gũtindagwo marorete. Patina, twĩhũre ga selfie. Ũka, nekera thimũ. Mami. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara o tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Muthenya wa kerĩ tarĩki 17 mweri ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na Nicholas Gativaru Direct Namesake Group Kenya Limited akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. No igwatire rwĩmbo rũrũ ta skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũrabatara kũhihinya *812*789# na ndũkariganĩrwo. Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Mami, Kira!
nomenye wathiĩ na mbere ngũkũnyua rũhĩ rũhiũ. Oi Ngai, rĩu mami ningĩ ahuana ndathũkĩte mũtwe. Nĩkĩ wethi, twĩke ũndũ. Angĩhĩtĩria AK, nĩkuona thĩna mũnene. We nĩ tũĩ ndũrĩ na bamĩrĩ no ũmenye ithuĩ twĩ nayo. Na nĩ wamenyerire kũrehera bamĩrĩ ĩno icanjama o mũthenya. Ira! We rĩu ndũkanjĩte. Mũirĩtu ũyũ waku atuĩkĩte wa gũtũrehagĩra gĩconoko gũkũ. Niĩ rĩu nĩnogetio nĩ ũhoro ũyũ wake wa gĩconoko. Ndĩ mũnogu. We rĩu nĩwarĩkia. Nĩwaheo kĩheo. Nĩwahingia merirĩria. Rĩu taumagara. Na akorwo nĩ ũrĩ mbugu ĩro ndĩrenda wĩigue. Ndikanakuo nĩ ũcokete gũkũ gwakwa rĩngĩ. Tumia! Niĩ ndauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingĩrĩra. Icio ndwagĩrĩire kwarĩria Anujina. Niĩ rĩu ndamwĩra inyuothe mũkire biũ. We, nginya thaa ici ũrĩ o haha. Hihi rĩu wetereire tũkũnyitanĩra ithuothe na tũgũikie nja. Tekĩra mama ũyũ wanyu mũhuko na mũhande ndaganu mwĩ nake. Nĩ ũguo Misirira. We nĩ ũrakĩra mĩhaka. Akorwo nĩ ũrenda gĩtĩo, ona we ndakwĩra ũtumie biũ. Akorwo ti ũguo kwĩruta marakara makwa nawe. Na nĩ kĩndũ ĩkĩ ũguo thaa ici. Niĩ rĩu ndĩ haha na we wĩ hau. No rĩu ndĩrenda ũmenye ũndũ ũmwe. Ndirĩ Anupama waku. Niĩ no njĩke kĩũndũ wage gwĩtĩkia we. Niĩ nĩ njũĩ atĩ we no wĩke kĩũndũ na nĩkĩo ũtakoragwo wĩ na mũthuri. Mami. We ndũkoragwo na gĩtĩo, ona thoni ndũkoragwo. No tigĩrĩire nĩwacenjia Anupama nginya akahana tawe. Ona kaba kũhana ta niĩ, handũ ha gũkorwo hana tawe. Wĩna ma, koguo wĩrorete, nginya ũkona ũkoragwo wĩ wa bata kũngĩra. Akĩrĩ guo, tondũ niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya ũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkuua mbere ya andũ. Na nĩ ndĩramenya mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩruma, ũrĩa ũmũteithagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ena thĩna. No rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũmũhe gĩtĩo. Kira, ndĩrakũitha wona wathi na mbere ũguo, onawe nĩ ngũkũnyua rũhĩ. Na nĩ kĩndũ ĩkĩ ũguo thaa ici. Niĩ no njĩke kĩũndũ wage gwĩtĩkia we. No rĩu ndĩrenda ũmenye ũndũ ũmwe. Nĩ ũguo Misirira, ndirĩ Anupama waku. Nĩwe watindĩkire Anupama, ũgĩtigĩrĩra atĩ nĩagĩa na ndigano. Rĩu nĩwambĩtie kũmũthũkia. Ũcio nĩguo thĩna wa andũ arĩa mahana tawe. Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũrĩa ũhikĩte gwaku araikara mũciĩ, ahana ta meidi, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku. Ambĩrĩria gwĩciria ũhoro wake agatuĩka nĩ athũka. Akorwo ũrenda haro, he ndagĩka igĩrĩ. Reke nyambe ndĩkanie na ũyũ njoke njũke harĩ we. We nĩ ũramenya, wĩna arthritis, cukari na nĩ ũhaicaga thakame. Na ndagweta tũmĩrimũ tũrĩa tũnini, ndinagweta ĩrĩa mĩnene. Tondũ ĩrĩa mĩnene nĩ ĩrĩkũ? Nĩ inegene, kwaga mĩtugo na ya gũkua andũ tarĩ aritũ. Na gwĩkũria, gwetua ndũngĩĩkĩra ũndũ. We warĩrie cũcũ na gĩtĩo Ndebika. We kanda ya kũigwo. Amba wĩhe gĩtĩo, ũtanahota kwaria. Ahonoketie Samal maita merĩ. Korwo maũndũ macio ekĩte bamĩrĩ-inĩ ĩngĩ, mangĩramũkua na njĩra ya gĩtĩo. No andũ a bamĩrĩ ĩno. Mr. Hashmukh, Samal na Kinjal. Inyuĩ mũhotaga atĩa gũikarania na kĩrimũ gĩkĩ? We, ũngĩhota atĩa kũnjĩta kĩrimũ? We nĩwe mũritu. Kinya mamu wanyu na bamĩrĩ yanyu inyuothe mũrĩ aritu. No mami ndirona tarĩ wega kũingĩria mami wao maũndũ-inĩ maya. Nawe ũkirĩte ũgeciria atĩ rĩu no ũkorwo ũkĩnũnga. Wĩrire tiga maũndũ maingĩ. We nawe ndakwĩra ũkire, niĩ ndiaragia na ngombo. Misirira. Nyũguo. TK rĩu nĩ Taigua. Rĩu we nĩwe ũrendaga kũruta wĩra na kũu, no ti ithuĩ. Ũgakorwo ũkĩenda kũgacĩra na tũtikũgirĩtie. Twakũrehire mũciĩ ũyũ ta mũirĩtu witũ na tũtũire tũgũkuĩte ũguo. Rũtha rũrĩa ndakũheire nĩ rwa gũkorwo kiuma nja ya mũrango wa mũciĩ. No ningĩ ndiakũheire rwa gũkĩra mĩhaka. Ũguo nĩguo wĩkĩte. Ĩndĩ mũkuaga mũirĩtu waku. Rĩu nĩwakĩona maumĩrĩra. No ningĩ mũbatiĩ mũmenye macio ti mahĩtia ma mami. Mũndũ ũrĩa woete kanya ka wendo nĩwe wagĩrĩire gũkuithio mũrigo. Ũrarora ũũ, ha?
Urarora ũngĩhe andũ kanya no nginya makaragio ũguo. Ũmenye ona nĩ hĩndĩ mambia megũtũũra ũguo. Rĩu nĩ tuonane. Tigwo thayũ. Nĩ tũthiĩ GK. Umagarai. Anuji ndarathiĩ kũndũ. Mũico-inĩ. We ndũnahe mũrata wakwa gĩtĩo. Ona ageni aitũ ndũnamahe gĩtĩo, kwoguo ndingĩhe ciugo ciaku gĩtĩo. Anuji ndarathiĩ kũndũ. We nĩ ũkwenda kũgũtherwo mbere ya andũ aya? We no ũngũthe. We ũkuoya guoko na niĩ ngũrie ciũria. Anupama, we rĩu mwarĩrie na njĩra njega. Niĩ rĩu ndiramwarĩria na njĩra njũru. Ndĩrageria kũmũririkania maũndũ marĩa riganĩirwo. Ndiganĩirwo atĩa? Nĩ atĩa niĩ ndiganĩirwo? Nĩ mĩtugo. Ona to we wiko riganĩirwo nĩ mĩtugo. No nĩ inyuĩ inyuothe. Wĩna igongona. Na nĩ rĩa kũregana na maroho moru. No hena bata wa kũregana na maroho mau. Na ngoro citũ ciĩna ungumania. Ungumania wa mwĩtĩo, kwĩrirĩria, marakara, mũkoroko. Na gwĩciranĩria maũndũ matarĩ njĩra. Njĩra ĩrĩa ũratwagĩra gĩtĩo nayo menye ndikũmĩrĩria Anupama. No ũhote kũmĩrĩria Nyinato, Samal na Paki kũimwo gĩtĩo. Ũbatiĩ ũmenye, niĩ ti gĩtĩo ndĩramũima. Nĩ anja ndĩramũhe. Niĩ rĩu ndĩracokia ciũria iria irorio. Nĩ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ marenda kũmenya ndogo itũ na Anuji nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Na niĩ rĩu no nginya njokie ciũria icio. Na ngũcokeria nginya mami. Ndirĩ ndeka ũguo he mĩaka 26. No nĩ ngwĩka. Ũmenye ũmũthĩ Anupama nĩ agũkũhe anja. Mwathani, ndagũthaitha ndeithia. Tondũ ndikwenda gũkĩra mĩhaka yakwa na ningĩ niĩ ndikwenda kũregana na ma. Rĩu we, ona tiwe wĩ wika, rĩu nĩ mũrĩ inyuothe. Nĩ mũũria ũhoro wa ndũgũ itũ tũrĩ na Anuji. Nĩ mwatũnegenia. Na mwathondeka ng'ano cianyu nyingĩ ona ingĩ tũtaramenya. Ũndũ ũrĩa rĩu ndĩrenda kuuga nĩ atĩ rĩu mwĩcirĩrie wanyu inyuothe nĩguo ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ. Ũrata wa mũthuri na mũtumia bũrũri ũyũ witũ ũtarĩ na ũndũ, ndũrĩ waiguĩka. Hau reke ngũrũnge, rĩu ũndũire witũ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Na rĩu gwakinya nginya nĩ kũheana mũhiano witũ nĩguo hũthagĩrwo mũno. Makĩria mũno gwakinya nĩ ũhoro wa ndũgũ ya mũthuri na mũtumia. Leopadi akoragwo arĩ mũrata wa Kana. Ndarĩ mwendwa wake mũtumia kana mwarĩ wa nyina. Warĩ ũrata. No hĩndĩ ĩyo we ndũngĩahotire kũnyita. Ona rĩu ndwĩnyita. Tũtirarega no mũtuĩke arata. No maũndũ maya manyu no mwĩkĩre na kũu ikaraga. Mũtigwĩkĩra maũndũ maya gũkũ. Wĩna ma. Maũndũ maya maregirwo rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kabiokaga gũkũ mũthenya ngari-inĩ ya Mr. Shah. Na hĩndĩ ciothe agatigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna magongona ma bamĩrĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Hĩndĩ ĩyo Ngai wakunĩkĩtwo maitho nduonaga. Hĩndĩ ĩyo nduonaga ti ũndũ mwega. Maũndũ maya ũrauga hĩndĩ ĩyo ndwamaririkanaga atĩ itũũra rĩrĩ ritũ nĩ andũ mehete gĩtĩo mũno. Maũndũ maya ma mũndũ kwĩhe gĩtĩo nĩkĩ mareyumĩria o hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ mũtumia we nĩuma nja ya gwake. Mũndũrũme no ĩke ũndũ o wothe. Athiĩ handũ hothe na acemanie na mũndũ o wothe. Na andũ mangĩcemania nake matuaga gũtirĩ ũndũ mona. No rĩu gwatuĩka atĩ hena mũndũ woka gũcemania na mũtumia. Inyuĩ mũkambĩrĩria ng'ano na ciothe nĩ cia gwetherera. O mũtigĩrĩre nĩ mwathũkia rĩtwa. Mũndũ arĩ kũheo ndigano. No nginya andũ mangĩetherera ndeto. Ona Mr. Shah kĩrĩ na ndigano nĩkĩ maũndũ make mũtaramarĩrĩria. Kana nĩ ũndũ we nĩ mũndũ
gũkorwo na girlfriend etaheanĩte ndigano no mũtumia ona thutha wa ndigano ndagĩrĩire gũkorwo na mũrata we gũkorwo na mũrata nĩ ta mũgiro mũreciria gũtiria arũme mangĩkorwo rata na atumia nĩkĩĩ gĩtũmaga mũtumia nowe ũkuaga gĩconoko kĩa ndigano athuri makoragwo mombĩtwo na cuma nĩgetha gũtuĩke o matingĩkorwo na mahĩtia na atumia makombwo na rĩũmba mũmenye cuma ona nĩyo njũru tondũ ĩgĩaga maroro na ihenya mũno no rĩũmba no rĩgũthithirio nĩguo rĩkue werira kamwĩre kau kanua gake unĩre ngũ rĩu ũmenye ũguo nĩguo ndĩreka tondũ rĩu ingĩgeria kũhiũkĩrwo ingĩtigĩrĩra nĩ wauma nginya itũũra rĩrĩ Ngai nĩ mwega we nĩwaheirwo ndigano tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩta mũndũ nyaciara we ona no ũtuĩke nyaciara wa mũndũ wĩra waku no gwĩtia rũracio kũrĩa mũirĩtu waku ahikĩte ũgĩtagia mbeca hĩndĩ ciothe gũtindaga ũkiuga atĩ ũreherwo iheo no ũregwatia magongona ma gwetherera nginya ngirathi ya maĩ wanyuĩra ndũngĩeheria harĩ ũrĩ nginya iratũ ririkanagio gwĩkĩra nĩ mũirĩtu ũrĩa ũhikĩte gwaku na hĩndĩ ĩyo no ũrĩarie ciugo cia kũmũruma wonaga ũgĩka wega ta nyaciara koguo ndakwĩra wĩke wega na ũtumie biũ tondũ ndirakũhitha wageria kwaria kiugo kĩngĩ we mũtu ũyũ wakwa wahota kũrũga rĩu arata mũrũguo hĩndĩ ĩrĩa moka gũcera gwaku ũmanyitaga ũgeni ũkenete no arata mũirĩtu waku ndũngĩmahe gĩtĩĩo nĩkĩ mami Anuji nĩ mũrata wakwa na nĩtũnyitanĩire biacara na makĩria moguo we rĩu akoragwo arĩ mũndũrũme mwega mũno nĩndĩrona nĩ mũndũrũme mwega ũmenye korwo ti mwega we rĩu nĩangĩthũkanĩtie bamĩrĩ itũ na agathũkania nginya biacara itũ na rĩu ũmenye atĩ ona korwo nĩekĩte maũndũ macio mothe ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhotete gwĩka o ta ũrĩa we wendete kuonania marakara maku Mr. Shana akĩonanie mwĩtĩo rĩu nake Anuj ũndũ ũrĩa endaga kuonania nĩ mĩtugo mĩega na rĩu ũmenye ũndũ ũcio nĩkĩo ũrona eyũmĩrĩirie mũno na agakira ona thutha wa irumi icio ciothe mami reke ngwĩre maũndũ marĩa mothe akirĩrĩirie niĩ rĩu ndirakũhitha ona korwo nĩ Mr. Shah kana Toshu ona kana we ĩna mamũtingĩhota gũkirĩrĩria ona mũtumia ũtarĩ mũthomu no ahote kũmenya matanya ma mũndũrũme no ũndũ ũcio nduoyaga ihinda inene mũndũ oyaga ihinda inini na agakorwo akĩmenya na niĩ nĩndĩramenya wega hatarĩ nganja Anuji ũyũ mũrona haha ndarĩ na matanya moru mahĩtia marĩa tũngiuga atĩ nĩekĩte nĩ gũkorwo akĩndeithĩrĩria akahonokia mũtũrĩre wa mũriũ wakwa gacũcũ gaku mũndũ ũrĩa wahonokirie gacũcũ gaku mami we ndũngĩhota kũmũhe gĩtĩĩo ũngĩmũtĩĩte ũngĩkua na njĩra njega mbere yake niĩ nĩngeretie gũgũtarĩria na njĩra nene no ndigũthiĩ na mbere tondũ we gũtirĩ ũndũ ũrenda kũnyita we nĩ ũkoragwo na mũtugo ũcio wa kũrora mũndũ na maitho na ũkamwĩcirĩria na nginya ũkamũtuĩra ũrĩa ũkwenda na ndwendaga gwĩciria makĩria ya matua maku tũgĩke atĩa we rĩu no wĩke ũndũ o wothe na niĩ ona no ũnjĩre ũrĩa wothe ũkwenda no ningĩ rĩu ndauga atĩ ndigwĩtĩkĩra Anuji akorwo akĩarĩrĩrio ũũru ĩ nĩ ũguo rĩu mahĩtia rĩ we ũhotaga kũmona kũrĩ atumia arĩa angĩ ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga ũyũ ekaga ũũ ũyũ nĩ nyakang'a ũyũ ahiũkaga tarucia hĩndĩ ya mahanda angĩkorwo atumia othe nĩ mahĩtagia o tiga we mũthingu rĩ rĩu nĩkĩ gĩgĩtũmaga ũtinde ũkĩhoya na angĩkorwo nĩ ũkoragwo ũtĩĩte Ngai rĩ ona atumia wagĩrĩire nĩ kũmatĩĩa nĩ tondũ rĩu atumia makoragwo meheanĩte o ta Ngai
niĩ tene ingĩiguire rĩtwa rĩa mayana kwaria ma nĩ ndaiguaga ũru mũno na ngarigwo hihi rĩu nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aigĩrĩre Sita maũndũ. Rĩu niĩ nĩmenyete arĩa mekaga ũguo nĩ itũũra mahanaga o taya, no mothiũ macenjetie, no rĩu mwĩcirĩrie wa othe no ũcio. Angĩkorwo andũ nĩ mahotire kũingĩrĩra nginya Sita-rĩ, Anupama kũrĩ ũndũ ahana. Hatirĩ na thĩna, no mũnegeni ũrĩa mũkwenda, ona no mũnjarĩrĩrie maũndũ moru ũrĩa mũkwenda, kwanyu mĩciĩ, patĩ-inĩ, itũũra-inĩ, ona mwarĩrĩrie kũrĩa guothe kwĩna magongona. No mũndũ oka kũnjĩra maitho-inĩ makwa anja nĩ mũkuona, na nĩ anja ĩgũtũma mũndũ aigue wega. Rĩu nĩ mũtumia ũingagĩrĩra mũtumia ũrĩa ũngĩ, na ningĩ arũme mageciria atumia matikoragwo hinya. Rĩu no nginya mũcenjie. Ndauga no nginya mũcenjie. Na thikũ ici gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo wĩna ũrata nake, tũtakũrora mĩaka, mũhĩrĩga, rangi, kana kũrĩa mũndũ umĩte. Kĩrĩa kĩnyitithanagia andũ nĩ ngoro. Ũrata ũyũ witũ ndũgũkua, na tũtigũticwo nĩ mũndũ. Na niĩ ndĩrenda ũmenye atĩ Anuji rĩu ndangĩkĩra mĩhaka, ona twĩ nake ndarekĩra mĩhaka, na rĩu gũtirĩ hĩndĩ ageka ũguo. Ũcio nĩ ũndũ niĩ ndĩramenya wega mũno, na nĩkĩo ngoragwo ndĩmũtĩĩte. Ũrĩa mũndũ o wothe thĩinĩ wa bamĩrĩ angĩkorwo arĩ na arata ake na nĩ maroka kũmũcerera kwao, na bamĩrĩ yao ndĩrĩ na thĩna, ona niĩ ngũkorwo ũguo. Marĩũkaga itũũra na magacera mũciĩ. Rĩu o marĩũkaga gũkũ makanjoya, ningĩ makanjokia ona akorwo nĩ ũtukũ. Rĩu nginya magatigĩrĩra atĩ nĩ moka wĩra-inĩ kũnjerera, akorwo kwĩna igongona gũkũ magoka. Mũciĩ ũyũ marĩũkaga hĩndĩ ciothe rĩrĩa menda, na hĩndĩ ĩrĩa moka niĩ rĩu nĩ ndĩmanyitaga ũgeni na ngamatuga na njĩra nene. Rĩu angĩkorwo we ndũngĩhota kũmahe gĩtĩo, ũmenye ndingĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩmaruma. Nĩ ũhotani witũ wa mbere. Nĩ twĩhũre ga selfie. Mbica ĩno yauma wega, na rĩu ti tondũ thimũ ya Samal nĩ ĩrĩ kamera njega, no nĩ tondũ ngoro citũ cierĩ nĩ theru. We rĩu nĩ ngũndĩrĩ nawe mũciĩ. Tamboreke Mr. Shah, nĩ tũkũinũka, no tũtanamba gũthiĩ, niĩ ndĩna wĩra wa bata. Mami,
onawe mwina tocu no mutigwo nitugucoka tutwarane ithuothe ukamurata ona inyukai onawe hĩndĩ ciothe Ngai witũ nĩ ahotaga maũru no ningĩ andũ nĩ mariganagĩrwo na ũhoro ũcio wa kũriganĩrwo nĩguo tũmĩte ngoro ithũke nĩkĩo tũkoragwo na igongona ta rĩrĩ o mwaka tũkeheria maroho moru nĩgetha tũgaikara tũkĩririkanagia ngoma atĩ ndarĩ na hinya o wothe igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ maroho moru matingĩhota kũũmĩrĩria harĩa hena ũtheri wa Ngai na harĩa mana kĩhoto cirarũgama maninirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ no rĩu maroho ma gwĩkũanĩra ũũru marĩ ngoro-inĩ citũ na rĩu ithuĩ no nginya tũtigĩrĩre atĩ nĩ twanina maroho macio mothe marĩa wĩkĩte Anupama ndigwĩciria ona kũngĩthiĩ atĩa no tũikare nyũmba ĩmwe arũgamire na niĩ biũ nĩguo kũrĩ we rĩu no ũnjĩre ũndũ o wothe no rĩu niĩ kuma ũmũthĩ ndirĩ hĩndĩ ngomĩrĩria anunji kwarĩrĩria ũũru nĩ ndarega Anupama nĩ arũgamire na niĩ aharwo na andũ othe nĩ tondũ wakwa niĩ rĩu ndũrĩte njetereire ũndũ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 26 na mũico-inĩ nĩrĩkinyĩte kwaria manie ndiretĩkia ndiretĩkia
ndĩrenda mũmenye atĩ we ndarĩakĩra mĩhaka yake ona rĩ na ndangĩka ũguo. Niĩ nĩ ngoragwo ndĩmũĩ na njĩra njega na nĩkĩo ndĩmũhete gĩtĩo. Rĩu nĩ ihinda tũgũtũra tũririkanaga. Ĩni nĩguo hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire kũrũgama na niĩ. Rĩu ũmũthĩ we rĩu nĩ andũĩrĩire. We rĩu arũĩte na andũ othe nĩ tondũ wakwa. Tata. Niĩ ndĩ mwega. Wĩ sawa? Na niĩ ndirona andũ. Rĩu no makorwo matiũkĩrĩte. Rĩu ira andũ othe nĩ maranogire mũno. Kuoguo marĩ o toro rumu-inĩ ciao. Haya. Rĩu niĩ reke ngone Samar. Taigua na ndu. Rĩu nĩ ũkũndeithia na ũndũ ndĩ naguo? Rĩu Kijaru athire wabici tene mũno. Ena project ĩna deadline. Na nĩ ndĩrathiĩ wabici. Rĩu no ũihũrĩre andũ gĩa kwĩgagũra? Niĩ rĩu nĩ harĩirie ona ci harĩa. Ũcio wĩra nĩ ngũruta tata ndũkamake. Thengiũ. Akorwo matikuma marumu-inĩ, we rĩu no ũkue no matwarĩre kuo. Tata gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte. Niĩ ndaria ma. Nĩguo. No ndirĩ mũkenu. Ithuĩ no tũkorwo tũtarĩ na mahĩtia. No andũ a bamĩrĩ kũrũa nĩ ũndũ wa kũraga mũndũ ngoro. Ngoro nĩ iramenya nĩguo kwagĩrĩire. No iraigua ruo. We rĩu nĩ ũkwĩra mami atĩ nĩ ndathiĩ wabici na kuoguo no aume rumu-inĩ yake. Rĩu ndagũkorwo akĩona ũthiũ wakwa. Rĩu baba nĩ ndamũhe gĩa kwĩgagũra na nĩ ndamũhe ndawa. Ũnyite. Mami nowe ũkũhe ndawa, ũcoke ũmũhe gĩa kwĩgagũra. Ona wona tararega kũrĩa we ũmũringĩrĩrie. Ndabatiĩ kũmeria ndawa atarĩte. Wamũthaitha arĩe wone biũ nĩ arega. Rĩu warie na Mr. Shah nĩ akũmũhe. Niĩ rĩu nĩ ngũthiĩ. Thengiũ mũno. Mwathani, niĩ ndakũhoya ũrore bamĩrĩ itũ. Anupama, we rĩu wathiĩ wabici? Rĩu no tũtwarane nawe. Ndĩrambia wĩra ũmũthĩ. Tũthiĩ. Tuonane na Dini. Bye. Bye. Ngwĩhoka tata Kavia ndegũtwarĩra tata Anupama mathĩna wĩra-inĩ. Ndirĩ na ũru.
sorry tondu riu ni we ndukamake ndirĩ na ũru ona acio angĩ nĩ makũigua wega harĩ ironda cioyaga ihinda kũhona ũhoro wa rũcinĩ ngwendaga twarĩrĩrie nawe maoni makwa he project riu nĩ ũndũ mwega gũkorwo wĩ mũkeri no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩingĩra wabici ũtigĩrĩre nĩwagũthagũtha ũkĩingĩra no kera secretary nĩ ũrenda kũnyona nĩ ndauga nĩ sorry mũno mister ndĩrauga sorry mũnene nĩ mũthenya wakwa wa mbere kũruta wĩra nĩkĩo niĩ ndĩ mũkenu ũũ ndĩrariganĩrwo nĩ kũgũtha ndĩna meciria mega ma gũtũteithĩrĩria kũmarket project na nĩkĩo ngwendaga twarĩrĩrie nĩ njũĩ no kwa ihinda rĩrĩ ithuĩ hena ũndũ tũrarĩrĩria koguo amba ũthiĩ wĩikare waiting room nĩ ngũgũtũmanĩra ĩ nĩguo na hena ũndũ ũngĩ Mrs. Shah rĩu project ĩno itũ mũtongoria nĩ Anupama koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ handũ ha gũka wabici yakwa ũgathiĩ kwĩ Anupama morĩrĩrie maũndũ mothe akorwo kwĩna thĩna ethe kĩhonia nĩguo mũnene haya rĩu mũkũrutithania wĩra na Anupama aca ona ũkorwo ũkĩruta wĩra wĩ rungu rwake rĩu angĩkorwo ndũngĩhota kũhe mũthuri waku gĩtĩo we ndũkĩhe gĩtĩo mandathi merĩ thambutha igĩrĩ na matumbĩ nĩguo ĩndũma aca thengio nĩiguĩte ũhoro wa nyina wa Samal ekĩte atĩa niĩ njiguĩte he maũndũ maramũhanĩkĩra mũtũrĩre-inĩ we nĩwe Anuj Kapadia mũbiacara wĩ ngumo mũno niĩ ndĩraigua atĩ nĩ boyfriend ya nyina wa Samal atĩ we serious nĩguo ithuĩ twĩna mĩaka 25 na nginya tũtirĩ na girlfriend no twĩna family citũ baba wao woire mũirĩtu marutaga wĩra nake mũriũ na girlfriend igũrũ kũmũkĩra nyina nake nĩwe ũcio arĩ na boyfriend karĩ family na maũndũ mahana atĩa aria kahora ũrĩa nĩ ithe wa Samal angĩtũigua menye ndangĩtuohera thaa ici mararia na thiri marĩarĩria maitho-inĩ kuma hau andũ othe mamenye ma niĩ ndĩrona ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka nĩ kũhũthĩra online handũ ha kũhũthĩra nyũmba cia mohoro nĩ rĩciria rĩega nĩ rĩkũruta wĩra wega na maumĩrĩra nĩ mega na rĩu ũhoro ũcio wa promotion cia online ngũharĩria riboti na ndĩmwĩre ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũciĩka Mrs. Shah reke ngwĩre nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũthenya wa mbere thengio mũno mũnene rĩciria rĩhana atĩa rĩciria rĩhana atĩa nĩ rĩega mũno thengio Mrs. Shah we ndũroneka ta wakenio nĩ rĩciria rĩu angorwo we nĩ ũrenda kuuga ũndũ we wĩna kahinda uga Anupama na ndũkaigue thĩna maũndũ mothe thikũ ici marekwo online no rĩu mũmenye nuthu ya andũ bũrũri witũ me offline makĩria andũ arĩa akũrũ thĩinĩ wa family na atumia arĩa maikaraga mĩciĩ mahũthagĩra gathimũ ta gaka niĩ hũthagĩra niĩ rĩu ndirarega andũ aingĩ mũno mena smartphone no rĩu ũkoraga atĩ maita maingĩ mũno thimũ icio marahũthĩra gũthikĩrĩria nyĩmbo kana kũhũra video call gwĩ tũcũcũ na andũ a family yao ta rĩu ona baba marĩ na mami matirĩhaga nĩgetha maingĩre online monaga intaneti nĩ mbeca ciao eraia ona hĩndĩ ĩrĩa tũrebanga kũgũra indo tuoyaga ngathĩti na tũkarora thogora tondũ ũkoraga thogora wa kĩndũ o gĩothe no tuone hau ona ta rĩu ciana ikuaga thimũ ciacio kũndũ guothe no ningĩ rĩu arĩa maikangĩtie mĩaka ũkoraga maũndũ maingĩ mararora nginya billboard-inĩ makamenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere rĩu ũhoro ũcio wa kuga online guo nĩ wa bata mũno no ningĩ njĩra iria ciothe ithuĩ tũhũthagĩra cia ũndũire ndikuona ta twagĩrĩire gũciteanĩria no nĩ woni wakwa nĩma ũndũ ũcio nĩ wa ma Anupama tũtirecirĩtie ũhoro wa pointi ta ĩyo Mrs. Shah we nĩ ũgũcokera riboti ĩyo yaku na wongerere pointi ĩyo ya Anupama mũnene sorry Kavia Anupama twĩna mũcemanio wa video na timu ya Mumbai twagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria haya
tũgeke mũcemanio. Pati ĩyo ya bata ũratinda ũkĩarĩrĩria. Rĩu ndĩrĩ na magũrũ, mũico-inĩ ĩrĩcoke gũconoria. Ahũthagĩra Anupama ũrĩa kwenda. Maũndũ make mothe no nginya akorwo akĩingĩrĩra. Arigana na rĩciria rĩega mũno. Nĩkĩ? Atĩ tondũ Anupama ndanarĩenda. Mũtumia ũcio na ndoĩrĩtwo marketing nĩsperagwo atĩa. No athomithie. Ndĩna degree ya MBA. Na ningĩ ndĩna mũthuri mũcio ndangĩtiga kwaria ũhoro wa Anupama. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũraria na hinya? Ĩno nĩ wabici. Waria ma. Nĩkĩ ndĩrauga atĩ wabici ĩno andũ magĩrĩire gwĩkua wega. Tosha. Andũ mararuta maũndũ makwa mũciĩ makarehe gũkũ. Ũrarĩrĩria maũndũ marĩkũ? Ndĩrarĩrĩria mũnene ũcio wanyu na partner wake. Mũtumia ũcio ndarĩ na experience o yothe kana qualification. No ĩkĩia mũtwĩte atĩ nĩwe mũnene wa project. Nĩwe ũkĩte gũkũ nĩgetha ambĩrĩrie gũkorwo agĩtũikarĩra. Rabia please, ndũkarĩrĩrie Mr. Anuju. Nĩ mwega mũno. Nĩndĩrarega atĩ we nĩ mũndũ mwega. No wega wake aronio Anupama. No akĩage kũmuoni. Ũrĩa kũroneka nĩ ta aramwenda. Ndakwĩrokire, nĩ waigua? Araria ũhoro wa ma. Nani nĩguo ndĩrona. Mũnene witũ na Madam Anupama mena kaũndũ. Ũramaka nĩkĩ uncle? We ndũhĩnjio nĩ maku. We, nĩmahikĩtio nĩ mũthuri ũrĩa warĩ wa Anupama? Niĩ nĩnjiguĩte atĩ mũikaraga hamwe. Niĩ ndĩna ma we nĩ ũramenya. Na githĩ Mr. Anuj ndaũkaga kwanyu gũcemania na Anupama? Niĩ ndirarega nĩ ũkaga gũcera. Ona Anupama nĩ athiaga kwao. Inyuĩ ona gũtirĩ ũndũ mũĩ. Ona nĩmerĩgĩte gũcinda kĩheo gĩa athaki njorua hĩndĩ ya igongona. Mbere andũ metuaga atĩ makoragwo marĩ o arata. No rĩu nĩkĩ kĩngĩtũma arata makorwo makĩ? Nĩkĩ gĩatũma ũkire Mrs. Shah? Please, thiĩ na mbere. Sorry, Mr. Kapadia. Tiuma ajarie, ni sorry mũno. Ona ndiramenya maũndũ marĩa njugĩte nĩ marakara. Ndakwĩrĩra maya nĩ mahĩtia makwa ma mbere na ma mũico. Nĩndakwĩrĩra ũndũ ũyũ ndũgecokera. Itanamba gũkwandĩka wĩra, ndĩrakwĩrĩte ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Na ndĩrakwĩrire we kana mũthuri waku mũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo narĩ ũkĩrehe thĩna thĩinĩ wa kambuni yakwa ona kana kũrĩ partner wakwa. Werora ũrĩa weka. Anupama nĩarĩkĩtie kũriganĩrwo maũndũ marĩa wamĩkire mĩaka igana ona mĩthiru na arendaga gũteithie wambĩrĩrie werũ na handũ ha gũkorwo kĩmũcokeria ngatho we nĩ kwambia kwaria ũru wa maũndũ maingĩ megiĩ Anupama mbere ya aruti a wĩra na hĩndĩ ĩyo wĩ wabici-inĩ yakwa. Mrs. Shah, ũmenye mamu wanyu ena meciria ma andũ a tene na nĩkĩo ndangĩhota kũnyita ũhoro wa ndũgũ itũ twĩna Anupama. Weru umenye wĩ mũirĩtu wa kĩrĩu na to ũguo wĩ mũthomu mũno mũno wanandĩkwo mawĩra no rora nĩkĩ weka. Mamu wanyu nĩ mwega gũgũkĩra onakorwo rĩmwe ndoyaga maũndũ wega nĩageragia na maũndũ marĩa ekaga nĩmenyaga nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa bamĩrĩ yake. No rĩu we Mrs. Shah ũrathũkĩria Anupama rĩtwa hatarĩ na gĩtũmi. Maya nĩ magegania. Ona ningĩenda kwaria no njarie no nĩgetha nyonanie pointi yakwa nĩ njega. Niĩ ndirumaga mũtumia na gũtirĩ hĩndĩ ngeka ũguo. Koguo wĩke wega na kuma ndagĩka ĩno wohe mĩrigo yaku na ume gũkũ. Mr. Kapadia, please. Niĩ nĩndagũbuta Mrs. Shah. Mr. Kapadia ndagũthaitha ndũgabute wĩra.
tondu nie riu ndinabatana wira uyu ndiraũbatara muno ndũgeke ũguo wegũbuta wĩra na mũthenya wa mbere nĩgũthũkia rĩtwa rĩakwa atĩ rĩtwa rĩaku we rĩu wauga rĩtwa rĩaku nĩ wega tondũ nĩ wahũthĩra rĩtwa rĩu Mrs. tondũ ndagĩka nini thiru kũringana na ũrĩa ũgũthũkagia rĩtwa rĩa Anupama niĩ ndigwĩciragia atĩ we nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gũthũkia rĩtwa ndikugaga nĩ ũĩ nĩ sorry wĩra ũyũ ndĩwonete na thĩna mũno we ndũgeke ũguo nĩ ndĩrabatara wĩra nakwĩra ũthiĩ Mrs. Anupama we ndũkĩarie nake na nĩegũkũigua we rĩu ũngĩmwĩra ũndũ atigagĩrĩra nĩ ahingia na nĩ ũramenya ũrĩa mũciĩ kũhana nĩ ndĩrabatara wĩra ũyũ niĩ ndĩrabatara gũkorwo ngĩruta wĩra mũthenya Anupama rĩu korwo nĩ ũhoro wakwa ndĩnyika kathia niĩ nĩ ingĩatigana naguo no ũrĩa ũrageria gwĩka nĩ gũthũkĩria Nũnji rĩtwa nĩ ũramenya wega atĩ niĩ ndũrĩte nguoheire no rĩu maya niĩ ndigũkuohera rĩu gũkorwo nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri gĩtĩo nĩ kĩa mĩena yerĩ rĩu ũmenye wega maũndũ ma mũcene ona kana ma njukũ nĩ maiganĩte gũkorwo magĩthũkia mũtũrĩre wa mũndũ ndĩrenda rĩu ũmenye atĩ kwĩna atumia aingĩ mũno marerirĩrie kũrũgama na magũrũ mao makorwo makĩhota kwĩĩkĩra maũndũ no ningĩ matirĩ na kanya ta kau we rĩu wonete kanya kau no ũkaga gũkahũthĩra wega nĩ njũĩ atĩ ndũrĩ wahe gĩtĩo ona kũrĩ ũguo mũndũ ũrĩa ũkũhete wĩra ũyũ kuona we nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmũhe gĩtĩo we rĩu nĩ ũrate mahinda maitũ Mrs. nakwĩra ũthiĩ thayũ wow Mr. Kapadia wow wambire kũnyonia wĩ mũbiacara mwega na ũracoka ũrahe wĩra ũyũ ũkiuga nĩ ũndũ wa Anupama na rĩu ningĩ nĩ wabuta wĩra woneke wĩ njamba mbere yaku Anupama ũkoragwo wĩ mwara mũno mũciĩ ndumaga bikuhĩ na rĩu ingĩtie ikĩigĩte renge-inĩ ũmũheaga tũirio twega na gũtinda ũkĩmwarĩria wega ũgĩtuaga ũrĩa ũkoragwo wĩ mũtumia ngatha wao Anupama o mũndũrũme nĩ ũmenyaga harĩa abatiĩ kũhutio Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre mũthenya wa gatatũ tarĩki 18 wetandatũ mwaka ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na director Wanjiku wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ.
Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Midea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Misisha Yugo Mr. Kapadia na ici umenye nie ndire muruti waku wa wera na we nduri munene wakwa were weka babeti kanu pama agakuhuthagira uria kwenda nduri undu huana Avia itana kinya handu ha kuoya guoko gwakwa na kuguthe ikobi ringi were uma guku niguo koguo riu uranjoera guoko kona ta ukingutha umuthigeria ndokuthe kutha uria wakuthire ndakirire tondu mari mahitia makwa no umuthi ndirakuhitha ndigukira nupama ukahaha ukutha iganithie irarega ni ndirendaga wira no handu hakuruta wira kundu ta guku na kabati karende mucii angikorwo mwene wira ni egukinya handu hakuruma nginya aruti a wira ati nigetha atigirire ni akenia patina wake itaroro na ndungĩigua thoni ona gutiri undu uyu wa biashara na hindi o wigetu urugamirire kambuni nene teno nyita ciugo ciakwa mutumia uyu muigite haha aterugamirire project muthenya umwe agatigirira ati kambuni ino ni yathira ndagukira Anupama riu kafia gutigirira ati akinya mucii akurehe gicanjama kinene gukira gia guku na matiriganirwo ni maundu maira agukorwo akiongerera mwaki maguta Niki Wewe Kabia kareki Menya Abo tige kurira njira niki kiuru Wene anoje na Anupama Iria rĩa chocolate nĩrĩteithagia na mu njĩtĩkia niĩ rĩu ngũtara nginya 10 ũrĩkie kũrĩnyua 10 9 8 7 6 5 4 good hena factory tugathie kuona na ĩ haraihu no rĩu ũrĩa niĩ ndĩrona niĩ nĩ ndakwĩrire mũthenya wa mbere ndũkanguage ta mũrata no mũruti wa wĩra
no menye aruti a wĩra matigaga mathĩna mao mothe mũciĩ. Ona mũciĩ kũngĩkorwo kũhana atĩ, maũndũ macio matingĩtũma ngorwo ngĩthũkia wĩra wakwa wa wabici. Rĩu tũbangĩte kũruta wĩra mwega. Reke tũũrute. Haya, Mariama. Mathaa ma wĩra nĩ mathiru. No wĩinũke. Ihinda rĩega. Haro iria. Icanjamo iria. Ngai mũteithie. Please. We nĩ wonania ũrĩa ũkoragwo. Ĩyo na kĩrathi gĩaku nĩ kĩrĩkũ? We rĩu ũrambĩte gwethera mũtumia wakwa wĩra, na thutha wa mũthenya ũmwe ningĩ ũgatigĩrĩra atĩ nĩ arĩkia gũbutwo. Wow! Ũmenye ciĩko ici ciaku cia magigi nĩ ironania wega atĩ we ũkoragwo wĩna tũhakiri tũnini tũcokanĩrĩru, na ningĩ ndwendaga gũkĩrwo. Ciugo ciakwa nĩ irakũgia. Ta kĩmenye niĩ ona ndiambĩrĩirie kwaria Anupama. Nĩwarĩkia. Ona angĩkorwo we ndũrĩ wanoga nĩ gũcokera ũndũ ũmwe, ũmenye niĩ rĩu nĩnogete nĩ gũtindaga ngĩigua ũndũ ũmwe. Nĩ sorry, no nĩ ũndũ wa kũnogia mũndũ. No angĩkorwo we no ũrenda kuuga ũndũ ũcio wĩnaguo, no ũndũmĩre message ya ta njĩra ithuĩ tũmĩtaga atĩa Samal? Voice note. Ĩni, we rĩu no ũndũmĩre voice note. Niĩ nĩ ngũmĩthikĩrĩria. Tiga kũngũtha. Macio nĩ mo rĩcemanagia namo wageria kũhutia. Rĩu ũmenye atĩ rũciũ nĩ ngamba gũthiĩ Ahmed twĩ hamwe na Anuj. Rĩu angĩkorwo we nĩ ũkwambia gwĩcirĩria maũndũ na kũnjuka nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, rĩu we no ũndũmĩre ka voice note. Ona ngwĩciria ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũndũmagĩre ka voice note o mũthenya, tondũ rĩu we o mũthenya ũkoragwo wĩna marakara maingĩ mũno, thakame yaku no ĩhaice. Ĩni, we nĩ ũramenya rĩu kũharagania magego na ũhiũkĩrwo maita maingĩ na hĩndĩ ciothe gũtinda wĩna mĩario mĩingĩ ya gũkũrakaria, maũndũ macio nĩ magũthũkia ũgima waku wa mwĩrĩ. Na nĩ ũrakĩmenya atĩ ũndũ ũcio ti mwega, koguo we warakara no ũndũmagĩre voice note, tondũ wona weka ũguo nĩ ũrĩhotaga kũnyihia marakara. Na kuoguo rũciũ rũcinĩ ndũkanariganĩrwo kũndũmĩra voice note, tondũ ngakorwo ngĩthiĩ na ngari ya Anuj. Agoka na ngari ĩyo yake nginya gũkũ na akangua maitho-inĩ maku. Ti atĩ agathi kũnjoya handũ twĩhithanĩtie, acaka njoera o haha. Ũhoro ũcio wa voice note ti mũũru. Thira, ona we wĩkage ũguo.
tondu uria ndiramuona muri atatu murenda gucokera maundu. Wanyina, ngũrie gũcokera ũndũ rĩ, hihi nĩ kuuga waria ũndũ ũmwe maita maingĩ? Nyona ndiretĩkia. Handũ ha wĩre anuba mũndũ, ũroneka nĩ gũkenerera ũrakenerera. Rĩu ngũrie nĩ wakena. We nĩwe ũrendaga kũiguithania na AK na mũrutithanie wĩra. Rĩu wĩ haha na nĩ ũconorithĩtio. Umenyerete nema no ningĩ ndũkareke maũndũ maya mecokagĩre maita maingĩ. Nĩũĩ mũtumia ũrĩa ũrutaga wĩra riko we rĩu nĩatihagio maita maingĩ. Hĩndĩ ĩmwe ũgakora nĩarũgĩirwo nĩ maguta mahiũ ona kana agetema na kahiũ kũndũ kũrĩa atihĩtio nĩakũhakaga ndawa, no rĩu we nĩakinyaga handũ na akamenyera agatiga kwĩhaka ndawa, no ũguo ti kuuga atĩ nĩatigaga kũigua ruo. Ũndũ ũrĩa ekaga nĩ kũmenyera ruo, na ũndũ ũcio ti mwega. Onawe ndũkende gũkinya handũ ũkorwo ũkĩmenyera ruo. Nĩ sori mũno, na rĩu ũmenye mũndũ agĩkũra to hinya agaga, nĩeiguaga. Ũmenye rĩu niĩ nĩngũrire, na nĩkĩo ndingĩhota gũgũteithia ona ingĩrutanĩria atĩa. Aca baba, ndũkauge ũguo. Ũmenye kĩrĩa gĩtũmaga hote ũkorwo ngĩrũa mbara ĩno nĩwe kũrũgama nani. We rĩu ndũrĩ wandiganĩria, no hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũkĩnjĩkĩra hinya. Andũ ona mangĩnjarĩrĩra maũndũ mahana atĩa niĩ matimakagia, na gĩtũmi nĩ tondũ we nĩ ũkoragwo ũnjĩhokete mũno. Andũ ona mangĩũria ciũria nyingĩ nĩ ũndũ wakwa niĩ ndimakaga, nĩ tondũ baba we ndũrĩ wakinya handũ na ũkanjũria kĩũria. Sorry, rĩu nĩ sorry mũno baba, nĩ tondũ niĩ ndinakũhoya rũtha rwa gũthiĩ na Mr. Anuji. Niĩ nĩ ingĩhoire, no rĩu ũmenye Mr. Sha, we gũtirĩ ũndũ ũrabatara kũndarĩria. Nĩ ndĩramenya atĩ korwo no uma na kanya ta kau ndũngĩagire gwĩka ũguo. Na niĩ nĩ njũĩ atĩ rĩu we ndũngĩregire. Rĩu nĩkĩo gĩatũma ngwĩre maũndũ mau. Ta thikĩrĩria, niĩ rĩu thaa ici ndĩrenda gũthiĩ hekarũ-inĩ, na ũmenye rĩu nĩngũhoya Ngai nĩgetha agũteithie na magerio maya ũragerera, ndĩmwĩre akwehererie mothe. Ngai wakwa, nĩgũkirĩrĩria gwakwa nĩ kũrahathira. Ndagũthaitha ĩka ũndũ ũnine icanjama ici cia o mũthenya. Ĩka ũndũ. Mwathani, gitĩra bamĩrĩ yakwa hamwe na ciana, mahe gĩkeno gĩtarathira. Ndiramakona maũndũ marĩa mangĩ mangĩaga gũthiĩ wega, no wendo wa bamĩrĩ, Mwathani ndagũthaitha ndũkareke ũthire. Ririkana mau. Nyingĩ no cia bamĩrĩ rĩu ironeka nĩ nini mũno. Rĩu ona maũndũ mangĩcenjia atĩa, ũmenye kĩrĩa andũ marabatara no maũndũ merĩ: o bamĩrĩ na wendo. Nyũmba nĩ ciakagwo na ikariganĩra, no ningĩ bamĩrĩ ĩrabatara kũmenyererwo. O mũthenya gũkoragwo mathĩna merũ. O mũthenya nĩ gũkoragwo ngucanio. Mami, rĩu ndagũthaitha we ũkĩra Aruhi we ndũndeithie, nĩndarega. No ũmenye
indo iria cia bata mũtũrĩre-inĩ itionagwo na njĩra hũthũ. Ta bamĩrĩ, menye bamĩrĩ yendaga gũthondekwo. Niĩ ndĩna rĩciria marĩa ithuĩ twĩrirĩirie tũmacurie haha hinya maita merĩ. No wega. Mwathani, twakũhoya wendo ona ũiguano. Ũndũ ũrĩa mangĩkorwo matakũiguithanĩria ndũkanareke ũtũme maraihanĩrĩrie. Tareke hanini. Rora gaka, ndathondekeire mwana wakwa. Paki, rĩu nĩ gake. Na karĩ ga kũmuonia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areciria ũhoro wake. Rĩu nĩ wega gũkorwo agĩciria rĩa angĩ. Ithuĩ ta rĩu tũngĩrora gĩcicio-inĩ. Nĩtũrona atĩ ithuĩ nĩ twendete bamĩrĩ citũ. Ndamenyire ũũ ndĩ mũcerere atĩ mũndũ agĩrĩire kwenda baba wao makĩria. No, ũgatigĩrĩra kawendo kanini we nĩ wetigĩria ũkahota kwĩririkana. Tondũ rĩrĩa mũtumia akoma ũtukũ thutha wa gũtinda akĩruta wĩra mũingĩ, we akoragwo anogete, gũtirĩ ũndũ etigagĩria, agakorwo eribaribĩte ona maithori ndarĩ. Mũtumia nĩ oĩ gũikara na andũ othe, no nĩ akinyaga handũ akariganĩrwo nĩ kwĩrora, ona akarigwo angĩambĩrĩria kũ. Koguo ndĩrenda wambie kwĩyethera kahinda ona kwĩrora, na wambĩrĩrie kũmenya onawe nĩ wagĩrĩire kwĩĩkĩra tũũndũ. O ũrĩa ũkũhota kũmenya maũndũ maya na ihenya, noguo gũkena. Rĩu ona niĩ nĩ ndĩracereirwo kũmenya maũndũ maya. Ĩti kaũndũ kega. Ndikariganĩrwo nĩ mataro maku. Nĩ thengio mũno. Niĩ ngũthiaga hekarũ-inĩ kũhoya, no ndamba kũrũgama gũkũ tondũ he kĩndũ ngwendaga. Rĩu nĩ ndamenya nĩkĩ Ngai ekũndehete haha. Ekwendaga tũcemanie nawe. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi, mũthako wa Ngũgĩ wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ.
gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara o tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 18 wetandatũ mwaka ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na director Wanjikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza tune yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Cross them monkey bars to the merry-go-round. Ran them look but Paul fussing me a note before the station took or a bossy road. Do you love me? Lost his heart and go on me on my own. Son of a God we have before on the way. Irio to gĩtheri. Mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno. Arĩa tũĩ rĩmwe nĩ matũraihagĩrĩria na arĩa tũtoĩ ũgakora maratũkuhĩrĩria makĩria. Nĩndauga nĩ thengio rĩngĩ. Oha. Wĩtagwo atĩa? Anupama. Nawe? Akshara Goeng. Akshara. Nĩrĩtwa ithaka mũno. Ndaheirwo nĩ cũcũ, rĩhana ta kĩrathimo. Nĩndaigua. Niĩ rĩu nĩndakena na njĩra nene nĩ tondũ wa gũkũmenya, Akshara. Ona niĩ nĩndakena. Aya, we kaĩ wĩ mũcori? Ĩni. Ona niĩ rĩu ndĩ mũndũ wa gũthũngũtha. Wĩna ma? Ĩni. Thaa ici ndĩna ihenya. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacamania, tũgathũngũtha hamwe. Nĩwetĩkĩra? No nginya tuonane. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacemania tũkaria ũhoro wa wĩra witũ. Andũ mangĩaranĩria mũndũ no kũigua iguaga. No gũthũngũtha kũingĩraga nginya ngoro. Rĩu we, ũroneka nĩ ũmenyerete kwaria maũndũ mena ũriku. Thengio. Haya, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ithuĩ nĩ tũkagĩa na kahinda kaiganu ga kwaria. No nginya. Ĩni. We rĩu ũthiĩ thayũ, Akshara. Mwega mũno. Ngai we mũgitĩre. Nĩ mũirĩtu mũnini, no ena ũgima. Ngai nowe ũĩ maũndũ marĩa mũbangĩire. Mwathani mũteithie athiĩ na mbere na njĩra o ĩyo. We rĩu mũmenyerere.
no twike ati ni muguthie nake umenye wega ati gutire muthenya ona umwe ugacoka nyumba ino. Umenye rĩu niĩ ndirenda wambĩrĩrie kũmenyera ruo. Tuonane. No tuthie. Thank you. Mwathani werora muciĩ wakwa. Weka marore matire kinya mitugo. Ararugamia ni vani na jina ndangirugama. Guko ni kwa gathoni. Tarora ikarite ngarini. Nitokwenda iretu itu maikara haraihu nake. Kwaga uguo makuhana otake. Athukitie ritwa ria family. Mami ni urajeragiria muno. Ukanjira maundu me magigi na nginya ukanjita maritwa moru. No umuthi ona thutha wa Anupama gukorwo agithukia ritwa ria family no itu. We riu wakira kina nduna mwira undu. Umenye mami gwathi na mbere o. Ithuothe riu no tuthamire kuma nyumba ino na tume nginya itura. Wecoka muciĩ Anupama. Niĩ ngwetereire muno. We riu marakara maya marira ndũrĩ mũgeni namo. Wonaga ngĩkuonia wendo. Rĩu nĩ ũkũmenya rira ngĩhota gwĩka atĩa. Kambuni ĩngĩaheirwo project njerũ ithuĩ twatigagĩrĩra atĩ nĩ tũka kũhoya hekarũ-inĩ ĩno. Mĩaka ĩrĩa yothe ngoretwo mũrĩmo niĩ ndĩratigagĩrĩra atĩ mũhothi wakwa ndaũtũma hekarũ-inĩ ĩno. No rĩu ndĩ gũkũ na nĩkĩo ndona nĩ wega tũke na partner wakwa tũhoe hamwe. Ngai we tũhe kũgacĩra tũtheremie na njĩra nene. Project ĩno to kĩroto gitu no nĩ kĩroto gĩa atumia angĩ aingĩ. Mwathani tũmenyerere. Kũndũ gũkũ nĩ gũthaka. Tũikaikare nĩ tũgũthiĩ. Anupama nĩ ũĩ kũndũ gũkũ nĩ gũtũmaga ndirikane maũndũ makwa ndĩ mũnini. Niĩ nĩ ndokaga gũkũ na aciari akwa na gũkorwo ndĩ gũkũ niĩ ndona ta ndamacokerera. Niĩ nĩ ndĩracokia ngatho tondũ nĩ waikaikara. Ithuĩ tũgũcoka mũciĩ hwaĩ-inĩ. Taigwesa gita. Murore na gita ti mũrũngarũ. We waria ma. Yero ingiona mwanake ta ũrĩa umenye ndingĩrĩa marĩgu no kũmũhingĩra. Ona niĩ Ngai wakwa ko tangĩhe mũthuri mũrũngarũ take. Prince Anupama we tiga gũtheka mũno ti ũndũ mwega. Niĩ rĩu no njage gũtheka. Umenya nĩ ũragucĩrĩria airĩtu arĩa. No njĩra hena mũndũ ũtangĩkwenda. We wauga atĩa?
ndirageria kuga riu kokonati ino ina cama no ngũrie kaũndũ we karĩ kĩ ũtarĩ wahikania niĩ nĩ ndĩramenya atĩ rĩu kwĩna andũ amwe mendaga kũrora ũhoro wĩgiĩ wĩra matanahikania no Ngai nĩ agũteithĩtie na ũkagĩa kambũni nene na nĩkĩ rĩu we ũtarĩ wahikania ngwĩre ĩni wĩna ma ndoria tondũ ndĩrenda kũmenya Anupa matikuga atĩ mũtũũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ ndacemania na airĩtu rĩu ndanamona amwe magatuĩka arata na angĩ magatuĩka girlfriend nginya rĩu angĩ magoka kũrĩ niĩ riũa rĩgĩthũa na tũgatigana nao rũcinĩ ndanacemania nao na tũgatuma ũrata no niĩ ndirĩ ndenda atikuga atĩ airĩtu ũcio marĩ na gathĩna no harĩa ndekoraga ndiramenda korwo nĩ hakinyire handũ na ndue matua ma kũmahikia rĩu ndikuona ta ingĩakorirwo ngĩmeka wega ona kana ndĩĩke wega andũ aingĩ maugaga atĩ wona mũndũ ahikania wendo nĩ ũhotaga kwĩrehe ta wĩcirie Anupama rĩu wendo ũcio ũngĩaga kwĩrehe kana rĩu thutha wa kũhikania ũkore mũtirahota kwendana inyuerĩ nĩ wendo wa mwena ũmwe niĩ ndiendaga kwĩikia maũndũ-inĩ ta macio na nĩkĩo niĩ itarĩ ndahikania no ningĩ nĩ ũngĩahikanirie no ningĩ ona rĩu no ũhikanie ĩni ndũngĩrwo atĩ nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 30 we ũkoragwo wĩna ngoro njega na wĩna indo nĩ ũihũrĩtie na ningĩ wĩ mũrũngarũ mũno mũrũngarũ ta thikĩrĩria wega we rĩu etha mũirĩtu no ũhikie o mũndũ nĩ abataraga mũndũ wake nĩkĩ ũrathekio nĩkĩ hihi no gũkorwo niĩ nĩ ndauga ũndũ twarĩtie ũru tũhĩtĩtie rĩu ndĩrenda ũmenye atĩ thĩno ya Ngai ĩkoragwo na andũ mĩthemba ĩrĩ amwe nĩ arĩa akenu matarĩ kĩhiko-inĩ acio angĩ nao nĩ arĩa me kĩhiko-inĩ na ti akenu niĩ ndĩrageria kuga atĩ thĩno andũ othe rĩu no makorwo mena gĩkeno akorwo ti ũguo o makorwo marĩ kĩhiko-inĩ koguo ndatuire matua atĩ niĩ nĩ ngũtũũra ndĩna gĩkeno nĩkĩ kĩratũma ũtheke ũguo nĩ gũtakire ũndũ bani njugĩte rĩrĩ ti itherũ ndĩnarĩo no ndĩrakwĩra ũhoro wa ma nĩguo kũrĩ niĩ gwakinya nĩ ũhoro wa wendo ndikoragwo ndĩna mũnyaka no rĩu nĩmenyete njĩra ya gũkena rĩu ndi kana we nĩ ũranyita maũndũ macio no ngũũrie ũndũ njũria ngwĩhoka ndũkũigua ũũru ca Anupama mahinda mangĩ ũnjĩrire atĩ rĩu mũndũ o wothe we nĩ arabatara gũkorwo ena mũndũ angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ-rĩ karĩ kĩ ũtangĩkĩhika niĩ rĩu ndĩrauga nĩkĩ we ũtangĩkorwo na mũndũ waku aca aca mama ĩno ndawa nĩ gũgũteithia kũnyihia ruo
no wega thengio. Gorie, no kwere andu. Hĩndĩ warakara ũguo, niĩ njiguaga ũru. Rĩu ona ti ũndũ wa tata, nĩ ũndũ waku. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa warakara, wĩkoraga ũkĩũmĩra. No ta ciana igĩthaka ndoro-inĩ, citigagĩrĩra ndoro ĩrĩa irathakĩra nĩ ciaminjĩria arĩa angĩ. Ona ũhoro waguo, noguo hana. Ũrĩa ũturithagio, nĩ aturithagia arĩa angĩ. No ngũria kĩũria na ndũkahithe. Haro ici ciothe mwĩnacio, nĩ ũrona ta ciĩna bata. Thikũ cigana ona maingĩ nĩ mahanĩkĩte. No rĩu, ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma niĩ nyone harĩ ũndũ ũrebanga. Maingĩ megũcoka mahanĩke. Kũngĩthiĩ ũguo, ndagũthaitha we wethe kĩhonia. Reke njuge ngoro yakwa, ndingĩhota maũndũ ta macio. Na ti tondũ wa gũkorwo niĩ rĩu ndĩna wagagu, ona kana tondũ ndĩ nyina ciana ithatũ, kana hihi ndĩ mũkũrũ. No harĩa niĩ ndarĩ na ũcamba ũcio. Ndingĩhota kũũmĩrĩria ruo rwa wendo. Nĩ haritũ. Ngeretie rĩmwe na ndigũcokera. Ũmenye ũngĩkunyanĩrwo nĩ mũndũ wendete, ngoro nĩ ĩkuaga. Kwanja gũkunyanĩrwo wendo-inĩ wa mĩaka 25. Ndaiguire ũtũũro ta wagarũrũka. Nĩhotete gwĩcokanĩrĩria na gwĩka ũguo hakoretwo na ũritũ mũno. No rĩu ndirĩ mũũru. Ingĩenda kũrwo nĩ thayũ rĩngĩ. Kuoguo ũngĩgerera ruo ũkinyaga handũ ũkamenyera gũikara na ruo rũu rwaku. No ndũngĩenda kũruongerera. Na nĩkĩo ndingĩhota. Ndingĩcoka ho rĩngĩ. Reke ngwĩre rĩu we, waria ũhoro wa ma. Angĩkorwo nĩguo kũrĩ, kaĩ we ũtangĩtuĩka memba wa kĩrabu mama witũ akoragwo. Nĩ kĩrabu kĩa andũ arĩa matarenda kũhika kana kũhikania. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte mbere-inĩ, ona kaba ũkorwo ũtarĩ kĩhiko-inĩ, no wĩna gĩkeno. Kũrĩ kĩhiko gĩtarĩ na gĩkeno. Akĩrĩ guo, niĩ nĩ njũĩ ndirahenania. Rĩu niĩ tondũ ndagĩkũhe ng'ano nyingĩ ta karendio, no tũthiĩ. Ĩĩ, tũthiĩ. Nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces mwemwe bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu,
Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number 1. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nigi ngiambithira wa cabaci na ndiciragia no ukio kana no uke ukure toguo kuri theru umuthi uyu kuringanaga na kiria urahe customer aku na uri ku maintain customer waku ungimuhe kindu githeru na kindu kiega ndangithama haha athie hau hangi tondu arikaraga akadima ya kuria cabaci yaku. Ngwenda wego kwino yaku ingikugwa kigerio muno ucoke umere giga strict ikomete uguo ngi bire turathondeka wrap chicken wrap They knew half the things I'd done, they'd never let me in. But somewhere from the other जैसे दिल है धड़कन है जैसे आँख है दर्पण है एक दूजे के वास्ते जैसे बरखा सावन है एक दूजे के वास्ते एक सजनी एक साजन है एक दूजे के वास्ते एक दूजे के वास्ते रब ने जब दिल दिए दिल के दो टुकड़े दिए दोनों पे एक नाम लिखा एक राधा एक शाम लिखा अब ये दिल धड़कते हैं मिलते और बिछड़ते एक दूजे के वास्ते एक दूजे के वास्ते एक दूजे के वास्ते एक दूजे के वास्ते nigucoka turacoka baba tugukinya hwaini oi gai uria kuroneka nĩ ta kĩmera kĩa mbura nĩ ta ya hĩndĩ ya macindano nĩ njũĩ ngwĩhoka rĩu ithuĩ tũtigũkwama nĩ ũndũ wa mbura rĩu barabara ici nĩ ironeka nĩ thũku mũno tũgũkorwo na ũritũ mbura ĩno nĩ ĩroneka nĩ nene kwaria ma niĩ rĩu ona gũtakĩrĩ kĩndũ ndĩrona mbere we waria ma na barabara ndĩramenyeka ũrĩa ĩhana rĩu nĩndauga nĩ sori mũno wa Nupama ndinona irima rĩu tondũ rĩu nĩ rĩkunĩkĩtwo nĩ maĩ aca ti mahĩtia maku nĩ tũthiĩ o kahora niĩ nĩndauga nĩ sori rĩngĩ auma mwena mũũru aca maya ti mahĩtia maku nĩ ũrĩa rĩera rĩhana kwaria ma ndirahota kuona mbere na njĩra njega rĩu bara ĩno oi ngai niĩ gũtakĩrĩ kĩndũ ndĩrona Anuj rĩu Kijal ndarĩ aracoka
athiĩte Mumbai kwĩna conference. Anupama nĩekũndũmĩire message na ekũnjĩrĩte atĩ me njĩra-inĩ magĩũka na karĩ kĩ atarĩ arakinya. Thimũ ya tata na Nuji ndĩraingĩra. Niĩ rĩu nĩngwarĩtie na DK na njĩra atĩ matiaranĩirie na Anuji. No nginya makwamĩte nĩ ũndũ wa mbura. Rĩu inyuĩ mũtikamake tondũ Anupama marĩ hamwe na Anuji. Nĩ mũndũ wĩna indo rĩngĩ nĩahũrĩire andũ arĩa mathomaga rĩera na moria. Rĩera rĩgũkorwo rĩhana atĩa? Nĩkĩo gĩtũmire mathiĩ hamwe. Taigua Samar, geria kũhũrĩra Anupama thimũ. Anupama ndarĩ na thĩna. O ũrĩa mami augire, me hamwe na Anuj Kapadia. Me nake. No gũtwarithia ngari na rĩera ta rĩrĩ nĩ ũgwati. Rĩu nĩkĩo ndĩramamakĩra marĩ erĩ. Nĩguo kĩrĩa kĩratũmakia nĩ kwaga kũmanyita na thimũ. No gũkorwo na thĩna wa network nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ. Thiĩ nĩkĩ ngari ĩno? Reke nyambe ndore kana nĩtũkũhota gũthiĩ nayo kana tũtikũhota. No ndarora rĩera rĩrĩ ti rĩega rĩa gũtwarithia. Reke menyithie baba. Nĩkĩ? Ui Ngai wakwa, thimũ yakwa ĩtakĩrĩ na network. Ona yakwa ndĩrĩ. No twetereire haha nginya mbura yambe thire. No. Kũringana na ũrĩa ndĩrona, niĩ ngwamba gũthiĩ kũrora kana area ĩno ĩna handũ hega tũngĩthiĩ gũikara ho. No we wambe ikare ngari-inĩ nginya rĩrĩa ndĩcoka na ũtigĩrĩre atĩ ndũnahingũra mũrango. Aca, rĩu ũmenye atĩ tũgũthiĩ hamwe. Gũkũ nja gũtirĩ na ũgitĩri, we ta rora rĩera. Niĩ rĩu nĩndĩrona ũrĩa rĩhana, ona we rĩu ndũrĩ na ũgitĩri. Anupama rĩu nĩkĩ kĩratũma ũmie mũtwe? Haya, sorry mũno. Aca, ona niĩ nĩ sorry. O ta ũrĩa monanagia thĩinĩ wa thinema makĩria iria cia hora, njamba yambaga ĩkaigua kaũndũ gatarĩ kega ĩgacoka ĩkera mũndũ ũrĩa menake ikare ngari-inĩ nĩgetha ĩrore thĩna wĩha, na kuma hau erĩ magakua, ũmwe agakwĩra njano ũngĩ thĩinĩ. Rĩu tondũ twĩ thĩna-inĩ rĩ, kuona twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ hamwe. Ngwĩciria ithuerĩ gũkorwo twĩ handũ hamwe rĩu nĩ itua rĩega. Ĩni nĩ ũndũ mwega gũkorwo twĩ hamwe. Nyita nĩkĩ? Tondũ we ndũkurĩrwo. Niĩ ndirauga atĩ ndikuaga mbura na ningĩ ndihana rĩũmba nĩgetha gũtuĩke atĩ ndaurĩrwo ngwambia kũmumuthũka. Rĩu ũmenye atĩ rĩera rĩhana ũũ ona no ũrware. Nĩguo nĩma nĩtũgĩthiĩ. Weru we sawa? Ndĩ sawa. Niĩ rĩu ndĩrakwĩra ndĩ sawa. Ndũkamake. Gũkũ ndigwĩciria kwĩ mũndũ. Niĩ tũgĩũka hena nyũmba nguonete mwena ũyũ. Ĩrĩa kugaga atĩ ũrona ĩ thaka mũno. Ũrenda kuga atĩ we no ũraririkana? Ũndũ ũrĩa we wauga ũkoragwo wĩ wa bata harĩ niĩ ndiarĩtie nĩ twambe tũthiĩ gũtanatuĩka maũndũ nĩ magũthũka mũno. Ĩĩ tũthiĩ. Rĩu onakorwo nĩ mathire hena ũgwati mũnene gũtwarithia rĩera rĩhana ũguo. Nĩkĩ ũrang'ong'oira hau? Ti ũndũ mami. TK we ndũkaigue wĩna wagagu,
Riu nwaka ngari yao ithukite. Ni riu guthi kumarora na nduthi. Tegurukaga Samara. Rĩera nĩ rĩũru biũ. Ũngĩtia atĩa? Ũmenye rĩu ithuĩ tũtiramenya kũrĩa mami mangĩkorwo marĩ. Kaba methe ha gũikara. Ti wega gũtwara ngari na rĩera ta rĩrĩ. Mathaa nĩ mathiu. Ona kaba mami na Anuji maikare mũkawa-inĩ. Akorwo Anupama ndegũka ũmũthĩ, gũtigĩrĩra nĩ amenya wega. Ndirehoka nĩ tũkuona ũteithio gũkũ. Mũhũrĩre bamĩrĩ yanyu nĩgetha mamenye atĩ ndũrĩ na thĩna. Wenyita. Ugai. Sori nĩ gũgũthumbũra. Ithuĩ rĩu tũrĩ akwamu nĩ tondũ wa mbura na ngwa na tũkwendaga kũhũra thimũ. Na makĩria mũno nĩ ngwendaga weru ũmũteithie na tauro. Korwo no ũhote please. Ti sawa. Sori tũtikũreka mũingĩre tondũ tũtiramũmenya. Ithuĩ rĩu no tũmenyithie bamĩrĩ yanyu no ningĩ tũtingĩreka mũingĩre. Hatirĩ thĩna. No rĩu Anupama. Nĩ ũndũ mwega ona niĩ nĩguo bundithĩtie ciana ciakwa. Ndwagĩrĩire nĩ kwĩhoka mũndũ ũtaramenya. Koguo rĩu mũtikamake tondũ inyuĩ mũtirahĩtia. Nĩ hega. Niĩ rĩu nĩ ndĩranyita. Inyuĩ mũtingĩhota gũtwĩhoka tondũ mũtitũĩ. Inyuĩ kai ũndũ ũmwe. Mũingĩre intaneti-inĩ na mũrore rĩtwa rĩakwa. Niĩ rĩu njĩtagwo Anuj Kapadia. Oi Ngai. Nĩ Anuj Kapadia. Mũnene niĩ ndiretĩkia atĩ wĩ gũkũ. Rĩu ithuĩ no tũingĩre. Nĩ arabatara tauro. Ndirĩ na thĩna. Sawa. Nĩ sori tondũ nyũmba ĩno baba okaga weekend na thaa ici tũrĩ na party. Na tondũ gũkũ gũtirĩ andũ akũrũ nĩkĩo wona twĩ na wagagu. No wega. Nĩ hega. Nĩ kaba gũikara mũndũ e maitho. Ingĩrai. Thengio. Inyuĩ rĩu rorai no wĩ haha nĩ Mr. Anuj Kapadia mũbiacara wĩ ngumo mũno. Wow. Nĩtuga nĩ sori nĩ ũndũ wa kũmũthumbũra ithaa rĩrĩ. Niĩ rĩu nĩ ndona muma na pati. Nĩ sori mũno. Aca mũnene ndũkamake. Twĩ sawa. Ndakena nĩ gũkũmenya. Niĩ no hũre thimũ hanini. Rĩu thimũ citũ citirĩ na network. Madamu gũkũ gũtirĩ na network. No thimũ ya landline ĩraruta wĩra. We rĩu no ũmĩhũthĩre. Nũ ũcio ũrahũra? Nĩ namba ĩtaramenyeka. No nginya nĩ mami. Niĩ nĩ ngũrora. Hello. Hello, we rĩu geithĩka mũno baba. We Anupama, ngũrie rĩu kewe nakũ? Ũhana atĩa? Baba rĩu ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Rĩu gũkũ kwĩna ngwa nene mũno na ningĩ no kũrĩ na thĩna wa network. Koguo ndĩrakũhũrĩra na thimũ ya landline. Mami, rĩu niĩ nĩ nyonire intaneti-inĩ atĩ kwĩna ngwa ona kĩguo. Ikarai kũrĩa mũrĩ na mũtikaume. Rĩu nĩkĩo ndĩramũmakĩra marĩ erĩ. No baba ona tuma njĩra-inĩ tũkĩinũka. Ona nĩtũngĩona mũtino. Ngari itũ nĩ yahora. No Ngai nĩ atũteithia tondũ gwĩ kũndũ tuona kwĩna nyũmba. Kwĩna twana, twĩ gũkũ na twĩna pati. Koguo nĩkuo tũrĩ. Thengio kwĩ Ngai mwĩ sawa. Inyuĩ rĩu ambai mweterere rĩera rĩagĩre. Ona no mume rũciũ rũcinĩ. Anupama, merete nyũmba ĩno ĩ hakuhĩ na highway. Baba nyũmba ĩno ĩ hakuhĩ na highway. Halo? Baba? Halo? Baba? Halo, mami. Nĩ arengwo. Rĩngĩ nĩ ekũhũra rĩngĩ. Niĩ rĩu ona gũtirĩ ũndũ ndĩraigua. Tareke. Thimũ ĩno ndĩraruta wĩra. Rĩu ithuĩ tũgwĩka atĩa? Ndũkamake Anupama. Wega bamĩrĩ yanyu nĩ ĩramenya. Wĩ handũ hena ũgitĩri. We rĩu ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ njũĩ baba nĩ akũhũrĩra mama wanyu thimũ. No rĩu Anupama, onakorwo kwĩna mbura na ngwa, ithuĩ nĩ tuona handũ ha gũikara. No tuge Ngai nĩ mwega. Ciana ici ironeka nĩ njega. Oi Ngai, ta wĩrorere. Hatirĩ bata wa kũmathumbũra, ithuĩ tũgũikara handũ mwanya. Makũhota atĩa gwĩka pati yao twĩ haha? We, ndũgecirie niĩ ndĩ mũkũrũ ũguo please. No niĩ ndĩ mũkũrũ. Kaĩ kwĩna mahĩtia ma gũkũra? Niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrauga, no. No wakorwo wauga atĩ... Nĩ kaũndũ kega. Mama na tata,
Hende ciothe rĩ mũkoragwo na ngarari ũguo. Macokerie. Nĩ mũramenya rĩu ithuĩ tũtirenda gũkorwo tũkĩmũgia. Tũgũikara harĩa gakona-inĩ na inyuĩ mũthi na mbere gũkenerera party. Mũngenyitanĩra na ithuĩ no tũigue tũkenete mũno. Nĩguo inyuĩ rĩu mũrĩega mũno. Nĩtũgũkenerera party-inĩ na inyuĩ. Ta rora video ĩno. Rĩu inyuĩ rĩu mwamenyanire mwĩ college? Nĩguo. Nĩma? Aya, wow. Wena ma. Achi. Bless you. Sorry. Inyuĩ mũngĩamba gũcenjia nguo tondũ heho no ĩtũme mũrware. Aciari akwa nĩ mokaga gũkũ kaingĩ. Kwĩna nguo ciĩkuo no mũcenjie. Niĩ rĩu nĩndamenyithia GK. Anupama na Anuj matirĩ na thĩna. Gwĩciria mami mena Anuj no mokire rũciũ. Rĩu nĩtũramenya erĩ matirĩ na thĩna. Rĩu tũthiĩ tũgakome. Wona Anupama ahũra thimũ niĩ nĩngũmũmenyithia. Tũthiĩ. Mami, rĩu we no ũthiĩ ũgakome. We nĩ ũkũhota gũkoma? Niĩ ndingĩhota. Erĩ megũkorwo me hamwe ũtukũ. Inyuĩ mũtirĩte kana mũkanyua kĩndũ. Icirio. Tata na mama, nĩ athaka. Ta rorai. Mena project njerũ mara launch. Rorai. Wow. Nĩ mũndũ waku na business partner. Nĩ kaũndũ kega. Thengio, nĩndauga nĩ thengio mũno. Nĩ ũndũ wa kũhe nguo. Haiya, wĩkĩrĩte nguo cia mũciĩ wĩ mũthaka mũno. Thengio. Sorry, ithuĩ rĩu twagwĩta mama. No ningĩ we ũroneka ta wĩ mũnini. Nĩma, ngwĩciria Anu ndarĩ na thĩna. Anu, inyuĩ nĩmahota kũhe Anu nguo hamwe na tauro. Ĩni, rĩu ona nĩ gũcenjia aracenjia. Thengio. Ona yocio hau. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Kenya Organic Agriculture Network inyitanire na Kirinyaga County, Practical Action, IDH, Rainforest Alliance, HBS na Pelham Kenya imarabanga igongona rĩa mwanya nĩrĩo The Kirinyaga Agroecology Symposium rĩkahanĩka tarĩki 19 na tarĩki 20 mweri ũyũ Kirinyaga University Grounds, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ igongona rĩgakorwo na mweke wa mwanya kũrĩ arĩmi, endi indo cia ũrĩmi wa kĩmerera na anyiti ũtemi nĩ ũndũ wa kũng'ethania na mathĩna marĩa matũrigicĩirie, na ũguo gwetha na kũgeria gũthundũra njĩra itiganĩte cia ũkũria wa ũrĩmi wa kĩmerera. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pocket. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad,
Wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go. Shesheni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Mzabibu wa kweli, mimi ndimi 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 mzabibu wa kweli, asema Bwana. Asema Bwana, nanyi matawi, nanyi matawi yangu, nanyi matawi, asema Bwana. Nanyi matawi, nanyi matawi yangu, nanyi matawi, asema Bwana. Akae ndani yangu, nami ndani yake. Akae ndani yangu, nami ndani yake. Huyo huzaa matunda mema siku zote. Huyo huzaa matunda mema siku zote. Mimi ndimi mzabibu, mzabibu, mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi mzabibu, mimi mzabibu, nanyi matawi, nanyi matawi yangu, nanyi matawi, asema Bwana. Nanyi matawi, nanyi matawi yangu, nanyi matawi, asema Bwana. Akae ndani yangu, nami ndani yake. Akae ndani yangu, nami ndani yake. Huyo huzaa matunda mema siku zote. Huyo huzaa matunda mema siku zote. Siku zote. Hamuwezi kulifanya neno lolote, kwa kuwa pasipo mimi ndani yenu. Kwa kuwa pasipo mimi, kwa kuwa pasipo mimi ndani yenu. Nawaambieni, hamuwezi kulifanya neno lolote, hamuwezi kulifanya neno lolote. Mzabibu wa kweli, wa kweli. Mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi mzabibu, nanyi matawi, asema Bwana. Asema Bwana.
Amukira ngeithi ciakwa haria hothe urerorera mitambo eno mihurani muno ya Inoro TV. Ni muthenya ungi Ngai atuhe muthenya wa magegania nigetha tuke tumwambararie tafarira ni tumwambararie na nie njitagwo Shiro ni ukiwe ni nie ndereba waku tafarira-ini ino. Ndina kwaya itu iria tugeneire muthenya wa umuthe o ta mutugo na ngicokereria ni tuguka tumenyane nao tumenye maumite ku ona ningi tuigue ni atogwo mwathani amateithitie. Ndukanyegenyure mutambo ni ngukorwo ngicokereria ihinda ritari haraya. Jesuka wone ngoro yakwa Jesuka wone ngoro yakwa Saitani niathenetie muno ngoro-ini yakwa Jesuka wone Jesuka wone ngoro yakwa Jesuka wone ngoro yakwa ngoro yakwa ni nogu ni gutitika meya Jesuka wone Jesuka wone ngoro yakwa Jesuka wone ngoro yakwa Mwathani ninyonete ndiĩkaga wendo waku Jesuka wone uka Jesuka wone ngoro yakwa Jesuka wone ngoro yakwa nyota nĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa Jesuka wone Jesuka wone ngoro yakwa Jesuka wone ngoro yakwa kwenda ũngerie ngoro kwenda gũkĩra mbere Jesuka wone Jesuka wone ngoro yakwa Jesuka wone ngoro yakwa Women
Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. O muthenya thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ nĩ waku. Ũkanjĩhokera ndĩ ũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa bamĩrĩ, maĩ maku, mũtumia ngatha, no maitho-inĩ ma bamĩrĩ. We uma nyũmba yakwa. Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV. Twatindagira muthenya tutarite iyusiarisia wayaine tukaria gatari tugatie tugakoma gaita tutigire. Ungenda rwimbo rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *420 hash. Ririkana sikiza na Inoro nikuo muciĩ kwa inyothe. Ngai arokũrathima. Uponyaji na wewe
ndacokereria o ta uria ngukwirire na riu ni ihinda riagereru matukoro tukimenyana na kwaya iria tugeneire na ngwamba kwambiriria na ndungata ya Ngai uria ukimarehire mwiroreri wa Inoro tabarira eno ya tumwambararie ni ngwenda gukugeithia muno ritwa riakwa njitagwo Reverend Dickson Dabo wa Gicui ndiratungata thiini wa Kasarani Palace Zimmerman na kwaya iria tukita na muthenya wa umuthi guku tumwambararie ni kwaya ACCNDS Zimmerman Church aria tukite nigetha tugoce mwathani na tumwambararie na tugakena muno tondu wa kuheo mweke uyu no kwaya no ri tatuheka history kanini tukamegi kwaya ya ACCNDS Zimmerman uria ndimoi ni andu mendete kugoca Ngai na magocaga Ngai na ngoro imwe na ngoro irutĩire thengio muno mutugatiri ngwenda gukuhe kanya ugeithia andu eri ngoya mweki uyu ngeithie parish yothe ya ACCNDS Kasarani Parish na muno kanitha wa ACCNDS Zimmerman na riu ningi ngeithie mutongoria witu wa kanitha Right Reverend Jeremiah Ngumo wa Kiguru o haria ari ningumugeithia muno na ngeithie mutumia wakwa Virginia Wambui ekuria Mai Mahiu nigwa
Thengio muno mutungatiri. Ngwenda twarie na chairperson ne thitiguo ihini we ugucoka thutha uguo na keumire very fast atugeithie. Hamaritwa njetagwo Philip Kamau na nĩ nyenda Ngai na nĩ nyitĩrĩire kwaya ĩno tukigoca hamwe. Riu tone andu aingi muno mangienda gukorwo makijoin kwaya ona umekiraga uniform taya mucaguranaga atia muno ohoro wa migambo nigetha imenyeke ni mwarimu witu tuteithagiriria akwira we bati kuinira haha we bati kuinira haha na tumugocaga twendete Ngai kiu ni kindu kia mbere kwamba kwenda Ngai na nigetha tukimugocithia ri tukorwo twi musafara umwe. Thengio muno geithia andu eri wa mbere ngwenda kugeithia kanitha witu othe ACCN Zimmerman ndemageithia othe na reverend witu turehete na aba moderator jema ya Ngumo na kiama gitu giothe gia kanitha aria metikirire na gutuhe mweke ucio na gutuhaririria na nigetha tuke guku matongoretio ni our chairman Bernard our elders we have our elders here ndimere ni wega na Ngai wa murathime na ngeithie mutumia wakwa ona okorwe haha ndikaewa ukiinuka mutumia ucio ndakewe guoko iguru okorwe haha agitio tondu ndareo haha etagwo Kezia Wanjiru na twana twitu twa tugĩtigire na aria ndutagira wira haria wanikari stage ya ndutithia na boda ndemageithio na ndimendete. Thank you very much. Ngai akurathime na riu ni undu wa gender ndigatigwo ngihurwo ni atumia aya he madam ngwirite niwe ugukorwo akigeithania gerero haha uguo. Hamaritwa njitagwo Esther Wangari wa Kahara na ni nyendete Kristo wa Ngai ni kuhonokia. Ni twakena muno ni hakwa ndi mukenu ni guka kwa Inoro ndire ndoka ona kwa eno ndire yoka kugo ricoketie ngatho muno ni kanya kau na tugakenera Ngai ni gutwambararia niguo niki gigukenagia muno na kwa eno ngoretwo kwa eno more than 15 years ngeinaga hamwe nao ndikairitu kanini rau ndi mutumia ni mangenagia ni andu mendete Ngai andu merutagira andu akeni ona guteithania maundu-ini maria mangi niguo niki gikurakaragia muno kire kingindagaria muno kwa-ini ni turikanire ni tuguka practice andu moke macereirwo ona hau ni mwe ndakaraga piu ni ugutuonia no ucio ukacereirwo umuthe ndarikuo. Okay geithia andu eri ni ngwenda kugeithia muthuri wakwa witagwo Michael Kahara tuinaga nake kwaya hari uguo yukai pakere geithie kanitha wothe wa ACCN Zimmerman ni tumwendete na atongoria kanitha kiama kia LCC from the chairman Mr Bernard ni gututuga na gutuhe kanya kau Ngai twa murathime. Thengio muno muno makiria na nyue Ngai amurathime muno muno ni undu wa guka gutucerera guku tumwambararie na ni turi mwitaga kaingi. Thengio muno mwiroreri wa tumwambararie ni undu wa thiete na mbere na kunyitanira na ithue koguo riu ithue nie ni ngukunda tumai aya meguthie na mbere na kuina ni ngukorwo ngicokereria ihinda ritari haraya. Show.
gũtwetha rĩrĩa tũrĩte nĩ tha nyingĩ nĩ gũtwetha rĩrĩa tũrĩte nĩ tha nyingĩ nĩ gũtwetha rĩrĩa tũrĩte ngoro yakwa yatũire yohetwo nĩ mehia na maũndũ maduma-inĩ ũtheri waku ũkĩnjarĩra mĩnyororo yakwa ĩkĩgathũka kĩarahũka ngĩuma na ngĩkũrũmĩrĩra ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene kĩarahũka ndĩmuohore ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte kĩarahũka ndĩmuohore ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte ndirĩguoya njetereire cira Jesũ nĩ wakwa ona niĩ ndĩ wake yahumbĩte nguo ya ũthingu nĩwe mũtongoria nginya tene gĩtĩ kĩu ndirĩguoya gĩgĩthengerera gĩgĩratũmĩ yakwa Mwathani Kristo thũmbĩ yakwa ngĩmĩiyĩra ndirĩguoya tũrĩ na Kristo thũmbĩ yakwa ngĩmĩiyĩra ndirĩguoya tũrĩ na Kristo thũmbĩ yakwa ngĩmĩiyĩra ndirĩguoya tũrĩ na Kristo. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pose at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Cross them monkey bars to the merry-go-round. Random look and call, fussing me no. Before the station too, or a bossy road. Do you love me? Lost his heart and go on me on my own. Son of a God we had before on the radio. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner.
Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Mwokozi aliponijia, maishani mwangu kaingia, rohoni mwangu katulia. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia Bwana. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia Bwana. Nilikuwa natangatanga, nilikuwa sieleweki, nikatangaza msimamo, mimi ni wa Yesu milele. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia Bwana. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia Bwana. Moyoni mwangu nikajawa na furaha pia amani, maana niliyakabidhi maisha yangu kwake Jalali. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia Bwana. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia Bwana. Toka kulia na kushoto, siogopi na sibaduki, mimi salama naye Bwana. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia Bwana. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia Bwana. Mwokozi ndiyo kwangu, na mimi kwangu ndiyo kwake. Urafiki wangu na Yesu ni wa dhati na wa milele. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia Bwana. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu, kwa moyo wangu hata mwili nitamtumikia
nitamtumikia Bwana, sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu kwa moyo wangu hata mwili, nitamtumikia Bwana. Horo waku ndi mwega biũ ndeithia mwĩroreri wa Inoro. Mwĩroreri wa Inoro wĩ mwega. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo John Kĩirũ Ndirango kana Ndirango wa Mwangaza Insurance. Kana Ndirango wa Mwangaza Insurance. Rĩu Ndirango rĩ uhana kijana barubaru wĩna family? Ndĩ mirini ndĩ family ndĩ nayo ndĩ wa mũtumia ũmwe na nĩ female female kwa hiyo nĩtũrenda gũ clarify one female wife kana kamwe na tũngĩ tũingĩ twĩ njĩra. Kwĩ hĩndĩ we wanekora kĩhiko-inĩ kũingĩrĩte heho kana gũkagĩa na ũkagĩa rugarĩ nĩ rugarĩ ti heho nĩ rugarĩ ũingĩraga ũkambata igũrũ no na tũngĩkimana rĩ njĩra mũndũ mũtigakimane ya mwĩrĩ. Kũrĩ hĩndĩ ndacereirwo we na nĩ nderĩte mũtumia nĩ ngũmũtwara handũ na gathimũ gakĩhora mũthenya ũrĩkũ ngomokaga ũguo gakĩhora mwaki ũgĩthiĩ thĩ ndakorire arakarĩte mũno kũu. Nĩ ararire arĩ o mũrakaru we no nani ũtukũ ngĩmenya nake ndanjũĩ nĩ njũĩ nĩ endete kũruga mathaa ma kĩroko kĩrarĩ ndoire cumbĩ ngĩũigĩrĩra gacerobu gakoragwo handũ nake Ngai nĩ amũrathimĩte no kuhĩ ndaũigĩrĩra handũ nĩ ndamenyire no nginya ndĩarĩrio ngĩkoma wega niĩ ona gĩũkĩra ngĩtua ndinamũigua okĩrathiĩ riko rĩ akĩrora akĩona no nginya okĩanjĩte agĩũka akĩnjũria rĩu no nginya njarĩrie wega bebu neza nitolea ile chumvi pale juu rĩu twanjirie kwaranĩria. Ngĩkũria kĩũria kĩu rĩ ngwendaga wĩre mwĩroreri wa tũmwambararie kaũndũ kegiĩ kuohanĩra. Kĩo kĩhiko kuohanĩra nĩ gwa bata tondũ ũmenye kĩhiko ũrĩa mũkoragwo mũhikanĩtie you are two adults andũ erĩ agima mũndũ arĩ ũrĩa we areretwo no ũyũ ũngĩ kũrĩ ũrĩa areretwo na ĩkorwo na mũrĩa mahatha nĩ muonaga kũrĩ maũndũ mũtaiguanagĩra mothe ũndũ ũmwe na mũtakoragwo na muonere ũmwe wa maũndũ. Koguo no nginya kĩhiko-inĩ wĩbundithie kũrekanagĩra kaingĩ ma nĩ wakĩigua kuohanĩra no nginya no mũhaka nĩgetha wĩikare wĩna gĩkeno no takuonĩtie mĩrigo kuohanĩra no mũhaka. Thengiũ mũno Ndirango Ngai akũrathime mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa kwĩrorera Inoro TV. Ĩno nĩyo station wagĩkinya kwĩ nyina wa ciana rĩ mũgeithie na kana kau. Nĩ ngũmageithia mũno. Thengiũ mũno. Thank you sana. Asante. Yesu kadho biune chadoro koro kadho biune mana Yesu makadho biune Yesu kadho biune chadoro koro kadho biune mana Yesu makadho biune yawa biuru tuwa gima Yesu okero gima yawa biuru tuwa gima Yesu okero gima sigara uyuagiwa sigara uyuagiwa sigara uyuagiwa sigara uyuagiwa ogone golo sigara uyuagiwa okero gima uyuagiwa sigara
tũgacokereria ikereka-inĩ rĩu ritũ rĩa kũinĩkĩrĩria na Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nani. No nĩ nyendaga gũgũtiga na kamũhari karĩa Mwathani agũgũteithia nako wiki ĩyo, kana karĩa gekũrĩithia ngoro yaku ũkĩrĩkĩrĩria kana ũkĩingĩra wiki-inĩ njerũ, kuma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, mũhari wa 20. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ: Jehoshafatu akĩmatara na ciugo ici, atĩrĩrĩ andũ aya a Juda na Jerusalemu, mwĩhokei Mwathani Ngai wanyu na nĩ mũgũtũra mwĩhandĩte wega. Ningĩ ĩtĩkagĩrai ciugo cia anabii ake na nĩ mũrĩgĩaga no hotani. Kiu nĩ kiugo kĩa hinya mũno. Wona wathi hau ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene nĩ ũgũthoma ũrĩa Jehoshafatu atarire andũ ake na ũrĩa matongoririe gũthiĩ mbara-inĩ na ũrĩa mahotanire mbara ĩyo. Githĩ tiguo? Koguo kiu nĩkĩo kiugo ngũgũtigĩra, kana kiu nĩkĩo kĩgeranio ngũgũtigĩra kĩa wiki ĩno. Thiĩ ũthome ibuku rĩu na nĩ ũkũigua ciugo cia gũkũmĩrĩria. Ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ. Niĩ nani njĩtagwo Shiro Ann. Nginya kiumia gĩũkĩte, Ngai akũrathime. Mato makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Mawĩko marĩa Jehova waneka matũragia ngumo tene na tene, mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩeyoneire. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Nĩwe werire maĩ meherere, barĩ ya Isiraeli mahĩtũke, mũthenya wĩ itu-inĩ gwatuka wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene, nĩwĩinainagia ngoro cia thamaki, Nebukadinezaru nĩainainire nĩ kuona ũhoti waku. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ona niĩ nĩnyonete ũhoti waku, mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩnguonete, nĩwe mũndũ ĩrĩri ũtharaga muoyo wakwa ũgwati-inĩ. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Mũtũra kũgocaga nginya tene,
ngoro ĩgũkumagie Ngai wakwa o nginya irĩndĩ ciothe imenye gũtirĩ ũngĩ Ngai wakwa gũtũũra gũgocaga nginya tene ngoro ĩgũkumagie Ngai wakwa o nginya irĩndĩ ciothe imenye gũtirĩ ũngĩ Ngai wakwa ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 16 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma NIPS Technical College ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morphix Spans Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix absorb like whoop. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Ubataraga mũrĩmi maita matatu o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ.
ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Tigana nani? Ikaraze. Nyamaza. Kohana atia? Tukajuria kuhana atia? Ni ndanoga ni guikara na mwana uyu waku. Ndiguthie na mbere guthukia kihiko giakwa. Ai niki? Idie kure ni gukuongerera mbeca niki? Ureciria kihiko giakwa no kigurwo na mbeca? Muthuri wakwa aranjirire njagure mwana uyu kana kihiko giakwa. Na kwanza ara complain ati ndirarora mwana uyu wega gukira uria ndoraga ciana ciakwa. Tacaria mundu ungi wa kurora mwana uyu. Kateriri. Reke nguhe kindu nyita ici alafu icio ingĩ nĩtũkwaria baadaye. Niĩ ndikwenda take mwana. We nĩ ũngĩoya. Ke aca. Uma. Ke mwana waku. Kuja kema. Nda. No rĩu nĩkĩ nĩ ũngĩikara na mwana ũmũrore. Ke niĩ ndũgũthũkĩria mũciĩ wakwa. Madam mũrore. Aca we thiĩ. Riu niki turakirikanire ni gukuongerera mbeca. Kema. Twende. Just stop yourself. Very good. Take some yogurt. Very good yogurt. Samsa. Yeah? Kunywa, baby. Tamu. Kunywa, baby. Kiama, please. Tamu kuliko ona? Inashinda nyonyo. Better than nyonyo. Urafutire mwana wako niki? Ekulea na kiama.
ona ndoka gucokeria ngatho ni undu wa kumubuta ni uramuhuthiraga uru muno ndakuria ekulea wetu wa mundu wa bata na nginya ndungihota kugitira gacungwa gaku na mwana waku oya wana maumirira ma DNA babe. Kwirwa atia? Tikuru mwana uyu ni wao. Mwana ni wa sister yako wa muru wa maitu. Mwari wa maitu. I know you is not have sister. Tajira mwana ni wao. Shakira ndagiria kugariri. Nona riu gwa baba mukuru baba munyinyi riu acio iritu akiri etita sister ciakwa riu ri uyu ri ni mwana wa riri sister ya kazi ni yako sister ya kazi ni yako. Sister ya kazi mwana njiraga ni kieka. Imagine gahurirwo thimu ati ni araukirire aramutigania. Riu ni nderwo thie njoe mwana. Oh ima. Why is someone leaves us as a beautiful baby? Hi. Babe. Yeah? Hena favor gwenda ujikire kaundu kanini. Ndenda riri umurore hanini mathaa meri uguo. Oh. Ni nduguthukiria wira wakwa. Gucoka njire cucu na ndego mabesa ndaruta kumwana. Mere riri. Mere mwana no aneiba okaguthaka na alpha. Mwana ni ndikwe no mathaa meri. Furi ona ni wega ni ugwika practice ya riri ya gucijia diaper ni undu agaka gaitu. Itiko? Kweli na hau ni weciria. Gucijia diaper tiguo. Weciragia. Sawa. Riuri madigo ikarai. Mathaa meri tu. Mathaa meri tu. Ikare na auntie hau. Ikare na auntie. Babe, nigukai. Nidirokai. Nidirokai. Aya bye. Bye. Kema bye. Hai. Mangi. Ati unaire kwa mpesa. No ndaire rumu ya geni. Aragutwarire kuu niki? Kama kona ni ndiramenya. Muka yarani tritire wega. Arajitire nginya ndo kujika massage ta maka. Kindu kiu ni kigu muno. Angikoni arakuhe special treatment te yo theri ndagikurekereria uthii. Niuronire kiama kuu? Asha. Kuona ndinona dalili ya mwana. Maroragire mwana wakwa maramuria ki utondini raugire ni mwana wa gavana. Shalia tiga kwaria ndio taicio kimuku. Niki maroria mwana. Niki maramuria. Lea. Tukamake ni tukumuona. ndenda muturire wakwa uthi na mbere immediately akorwo ni gwitikira uria ngukwira no bangi uria kuona Lea umutware borithi auge kari ni wageretie kumuraga wa gwika uguo njurage kiama ndukuraga mwana wakwa. Good. Koguo nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa ngũkwĩra na githĩ wendo waku na Karen ndwathirire koguo ndũyũ ti mũritũ ndakũhe mathaa 10 rũciũ njoke ngũgĩre Toto nikuulize, huko kwenye kuna TV kubwa? Na? Awe. Tamuria kani mali ya githeri. Menye kana mena indo kwao. Unakulanga githeri? Tunaipea pusi. No mena.
Matire onake. Nikende kega kana gaka. Nimesema wewe ni mzuri, sio? Nona ginyo uria kena appetite. Kuria ni kararia. Wakuje mam na baba. Mararutwo ku. Tabori kana nandu. Kwake nina. We, gotigeria ni ngui we. Ino ni ya mwana. We, kwika. Good. Ruthikiriria. Acio airetu o madeliver kuri ni umuthi. Waguguma ni ukujitekia. Ugocokia mbeca ciakwa ciothe. Ni urajigwa? Ndire na muthaka ugocokia mbeca ciakwa ciothe na ngugwika ngero itikiwe. No cio acokia mbeca ciaku. Nikiureka gukwe. Ni Njomo kunjitite. Riboti ya DNA iraugire mwana ni wa Njomo ti wa kiuria. Na ndike kunjitite. Niguo tumenye uria rĩe guthie borithi akauga nĩ wageretie kũmũraga. Nawe gũkũ no wĩra nĩ wacokire urutĩte mũno. Na kenjo mũrabanga ũrĩa we ũgũbuthĩra njera. Nĩguo? Nyambo. Kohana atia? Kushinonete magi. Ai, ni nguthie borithi riu. Kamurenda kuhonokia magi hindi ya maundu mathukire. Horera. Horera niki? Ni nogete nugu kwa andu magutinda makinjira horere. Horera. Ni njikurekia mari. Mwana wa Lea. Ndimonire na kimemia na mutora kwanyu mucii. Amutigira njeri. Tikimemia. Please. Ndirenda undeithie. Tuhonokie mwana ucio please. Ndaguthaitha. Please. Ndenda gukwira atiriri. Kimundu kiu ni kiguruki. Karaji kiu arakienda niguo hote kuona Lea. Muguruki. We, ateke nike urage egathi mwino. What are you trying? Nike kiu urabangira nie? Ona tumana ndigwa mapesa na ne njira uria wothe urabangira. Ugietike kimaramari kiu. Ni ndamwitikia tondu nie ndigwitikira muturiro wako uthuke niguo we utigwo guku na kiu kiiretu giaku. I will not agree. Nie ndirathi njera. I am not. Ni atia we? Kaimira wira tene ati umuthi. Nick ni aherutha. Mrs. Nick. Wabia kuheo turutha. Wendo. Kajeri nukire. Asa nyumba gikomie mwana. Ati mwana kayagire mwana. Asa ti wake ni wa cousin ya sister ya cousin ya kimemia. Tekega muone. Sawa. Nyamwe. Ndukaingire ni uramenya alpha metro na muratawe. Ti muratawe? Ini kamwana gaka kani bagatigio kire mathake. Ni urenda njikare ku? Tuikare na guku nja we. Ai ni ndirathi gukiria mwana. Ndungiingira
ndingitikira wingire tondu ndu amenya uria ndathinika nigetha makome me tani tuthi tuikare haria nguhe tu ideas tu hiki tuthi ntugucoka mokira twende tuthi ana tukari waniriire tuthi twiri tuli no twikire tukofia twa pink ne pink wedding etiguo wagithe ye andukirikie ukiharia tumuhe idea cia tugacio hiki sawa ona nikurikiriria aya riu wakigwa kungihurio guoteko ina tumahua tuingi uguo ri no nginya guku iguru kungithakara muno yani nie urabangira nie thie njera niguo mu waste mbeca citu na ukeiretu muthie na mbere na muturire wanyu forget it kwanza ndego mapesa ni njira DNA ni rau come on dokani stress ona nini dina maundu maingi muno mutu ona nie ndina stress na ndina maundu maingi go ai you spare me no abe horo in the first place na ithe twe muna ndego mu ndakuraga lea kogwe niki urenda nie mutumia waku nie thie njera you are not my wife de mutumia waku ndo mutumia wako ndio kanondoke come on out of my sight kimaramani I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Migunda ndithiraga nigoro igiaga guku ni kilomita 7 kuma haria Kamakis turakwenderia ngiri 990 na deposit ni ngiri 200 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na ngiri 500 na deposit ni ngiri 100 tucerera wabici-inĩ citũ kuria Thika Victor Plaza gorofa ya kana utũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu Wigo. At Wigo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress,
no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go. Irio to githeri. Anuj, weri we sawa mutikamakenie ndire na uru kariki ndurahota kurugama muti ungikenda wega ri nduga utarire honge tondu watarira honge ri ni ukunyihia maciaro mako. Mĩrimũ ĩra affect pituitary hypothalamus. Maũndũ macio nĩ matũmagĩrĩra mũndũrũme na agatũrethaga mwana na ndangĩona. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. O muthenya tha igere cia hwaini mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wirorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa bamĩrĩ maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma bamĩrĩ weuma nyũmba yakwa Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV.
Nyambu ndĩreciragia atĩrĩrĩ, Nyambu ndũgetĩkĩre gũtwarwo kĩũhiki ati kaũhiki ka AG. Nona nĩ ndaciara ngeka kĩũhiki kĩnene. Ũtige wone. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩre Nick ndũrenda gwĩka ũhiki wa AG? Yes. Na mwĩrire? Nawe nĩ ũranogia na guoko gũkũ. Gũtũma ngue niguo. Jerry? Yes. Ndagĩka ĩmwe. Ũka. Kũhana atĩa? Ũtina ũru. Okay. Mwaneku? Mwana akomire. Ya. Thiĩ ũmũkĩrie. Ndamũkĩrie mareke gakomera nĩguo gekana ũguo. Atĩrĩrĩ, aciari ake nĩ mahũrĩra thimũ nĩ mathondeka maũndũ. Thiĩ ũmũrehe ndĩmũtware kwao. Nĩ ũngĩareka akome nĩ wamenya mwana ũcio ũrĩa athumbũrĩte. Jerry, thiĩ ũrehe mwana. Makani ũrathumbũra nĩguo ndĩ mũno. Thiĩ ũkahora. Nĩnjũĩ ngavana etereire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha oke. Ndĩna ma nĩ agũka gũtũhonokia gũkũ. Wĩna ma nĩ ũgweterera, no matter how long. Babe, ũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. I'm here to stay. Really? Ona rĩu that you know, kĩũria ĩ muoyo. Will you still love me? Yes. Nĩwe njagũrĩte. Then for that reason, tũbatiĩ kuwa na mamu wanyu. Serious? I'm serious. Gavana ndaroka. Ndĩna ma gavana nĩ kũrĩa tũrĩ. Korwo nĩ wa gũtũhonokia rĩ, tũtingĩrĩ gũkũ. Haya. No nĩnjũĩ gavana nĩ anyendete. Wendo wa nakũ? Lea. Hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya no ithuĩ tũkahota kwĩhonokia gũkũ. No rĩo tũkauma gũkũ. Gavana ndaroka. Jerry. Eko mwana. Mwana ndarĩ ho. Ndarĩ ndĩmũkomirie ndinamũkora. Ate? What do you mean? Ndiyo ndamwetha nyũmba ng'ima ndinamuona. Jerry eko mwana. Ndigire ndamũkomie no ndinamũkora ndiũĩ athiĩ kũ. Nĩkĩ ũrageria kuga ndĩrakũria mwana eko? Wagithe nĩ muonete mwana? Mwana githe ndarĩ toro nyũmba. Ndarĩ kuo ndarĩ nyũmba ng'ima ni ndamwetha kũ ndarĩ. Jerry no amwetha guothe? Guothe ndathiũrũka nginya mwena thutha ni ndinamũkora. Kana gathire kwao hihi. Atĩa rĩu mwana mũnini? Na mũtigacwe kũhũra thimũ rĩngĩ. You can also make decisions. Kaĩranaga account ĩno ndĩ wiki. Kiama.
niki idie kure ni gukuongerera mbeca niki ureciria kĩhiko gĩakwa no kĩgũrwo na mbeca mũthuri wakwa aranjĩrire njagũre mwana ũyũ kana kĩhiko gĩakwa na kwanza ara complain atĩ ndĩrarora mwana ũyũ wega gũkĩra ũrĩa ndoraga ciana ciakwa Orera. Nije kuria kiamari mwana wa Lea. Ndimonire na kimemia na mutora kwa nyumucie. Amutigira jeri. Tikimemia. Yes. Please. Ndĩrenda ũndeithie. Tũhonokie mwana ũcio please. Ndagũthaitha. Please. Munene, sawa, nekumuona, I swear nekumuona. Ndakwira wona waga kumuona. Umuthi njeri guciara mwana igana kiama no igwa. Ndakwaya mathaa matatu. Mathaa mau. We. Kiuria abotige ai we thiri kwiri ndumane ndici warega ti kurega mani ndi busy Jose ni oyo wega ndiromire guku and then ndakwira ndumane ndi iciri watuma njoke guku ni Jose tiga kwaria ugo na marakara ma tiga kwaria ugo njari atia ndiramenya wega muno uraria na thu cito hume themo ukunje biri cia gucenjirie we wicenjeru wiki mundu itoyo kihana tiga kwaria ugo kiuria Jose. Uratigirwo thutha niguo urikie maundu maria Kiuri atanarikia, right? Ai, ni gutire maundu turakoretwo tugibanga na Kiuri. Ni no wira wakwa ndiraruta guku. Now listen and listen very good. Ni ndigwitikira kuruta wira na thigani guku. Ni ndiri muthigani, I swear. Chegou uma coragem. Sorri, tu queria falar eu? Tiga ni Nyambura. Ndagironekanire. Yeah, I know. Oh, thank you. Nyambura. Ndikare ona onywa gacai. Nyua cai Nyambura. Karathi. First lady.
we John makunike idia gufutire were niki ureka guku kukita kwera dewa mapesa niwe hithitelea na magi Ndirenda mundu ona uriku amenye uhoro uyu to ndigenda ku lose Kiama rĩngĩ. I didn't want to lose that boy again. Nĩ mwaigua? Yeah. Akiri cianyitire gũkũ. Harĩ rũgũra kũmenyithia. Nina Nyambo, we are now engaged. Yeah. Na ni sorry muno dia kwirite gabere. Nenjui maundu makote me maingĩ, so I didn't get the chance to tell you. But from now officially, we are engaged. Wow. Congratulations in order. Thank you very much. Thank you. Nyambura. You wiki wale. Welcome to our family. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dao cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara o tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Muthenya wa kerĩ tarĩki 17 mweri ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na Nicholas Gatibaru Direct Namesake Group Kenya Limited akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩrũire wanatũkĩria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuohagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui kwegera ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Nĩwamuona ndauga ndĩrenda mwana ũcio thaa ici kĩmemia ndakũhe ithaa rĩmwe Kohana tia babe. Ndoka gukuhoya muhera akimagumisite. Fine. Nima nindikitio kumenya ati ndingikuhota. Urenda kĩmũkami? Ish.
Daddy, relax. Calm down. Kwani haujanimiss? Tiga gwitua. Ona doing acting skills. Uranyihia todo i broke. Nduri wira. Aish, tika machungu. Gutiri mundu tekaga mahitia. Na ni mahitia mare manene jikite. Na by the way nijitikirite. Ni kweheria ati no jitane nawe. Ati no hote big daddy tawe. Ikio ginya de haha. Kutaithia ku relax. Breathe in. Uma wa afisi yakwa. Relax. Na ume. Babe. Uma. First lady. Mukame. Imo afishini yake na dino na kitu kikitutaithia. Indo kwĩrie we useless. Indo kwĩrie we ndũngĩndeithia. Ona kaka ngĩthire na mbere na maũndũ makwa. Nindamenya ũrĩa ngwĩka. Nindamenya no gũtũteithia. O rĩu. We ndurona riri tu mehinda riega ria kwira gavana ni ura propose. Wait, kinachokana niwe. Are you embarrassed of me? Ti uguo. Niki. No gavana ni aragirira maundu maingi maritu taici. You know what I know is Nyambu. No ginya ngiramenyire. Koguo kaba aiguite uguo kuma kuri ithui. Nate. Yona kwenda kumwira uhoro wa Magi Badinia. Nyambu Magi na Ria ni makuonekana. You don't worry about that. Ni ngwihoka ndegwa mapesa de kumaherithia akiruta mathata tondu kiama ni aronekire. Mana ngwihoka matakamenya nini ndeire kiama. Atreve. Tiga kuhia stress. Okay. Now. Ureciria horo iki? Ni ndikwenda ũhiki ũcio wa IG. What? Kuhana chape. Ai, Niki. Ndukahutie. Sorry. Kuhana atia. Mukami. Niki urenda. Uhurire thimu nigetha apologize. Ni sorry muno ni uria gwathire na mbere muthenya ucio ungi. Ingiari mundu mugi, ingiokire kuri we mbere ya Ndegwa Mapesa. Uhoro wigie Lea gukorwo ari muoyo. Ona ndo gwo kigutirie ka drink kange. Tajira yako ga sorry. Excuse me. Wait, Nyambu. Why are you saying that? Ni ndo asusu kana? Hati horo wa susu. Katutangikono hiki munini Alfaruga mirire. Nyambu, we no wega muno. Nigo na phobia o hiki munene. I told you that, didn't I? Nyambura.
tu gutura hau Nick niki kigi kirathi na mbere tondu we kuronekana kuguru kumwe gwi thiini kukungi kwija ithu ndoigire ndungikondwo wothe utakungenia Yes. na niki tutigioke wiki munene hau hatiri undu wa kwaririria Nyambo kama we no witeithirie mundu akiri guteithia ndiraguteithia mapesa akotwa gitutumira uru na ndio niki by the utari wona uguo utidara ukimutira all his dirty jobs ukamutira wira wothe you work so hard na gitire ginya ngatho it's very ungrateful kwa jatha ici niju atigiti hanini ugu agukienja na niju nego guikia simply because kiuria ni aramujoinire ni aramutira wira aya do icio kiuria ri aratigire wira mukawa thaici athite kwa ithe ni wararutira wira yes na kuligana uria tuwe kiuria akwendete tuwe ndakigutetera aca ndegwa ndangika uguo kiuria ni mundu tuhu kimundu nginya gitangigia mutumia watinde hagu kihenia nituwe wega we na kiuria mungiguo imuigue handu hamwe nituwe wega ndegwa mapesa angicagura u no ari na mbemwe hariwe hegitumi okimugwo ya kunyonia we nduri kanda yake ya moko seriously you deserve better you work so hard you deserve better gukira Johino tinde gokinywa muthenya kana Jerry ucio wako nini juu ule uraigua I can feel it, I can see it na nidire Jerry niko guthikiriria na digo ko judge just visualize visualize kimemia mukami tuginyita no yani kunyita no tugika maundu manene muno maundu ma magigania you know kwanza tatha ici empire ya mapesa ita na muthingi we can take over tigana na mapesa na dukamuhe chance ya gutake advantage sawa duka overthink come on good na gutiriege nice Leshi kwa sato kuingira dance floor Jose Ndio hata Nyabura anyitwa ndiragire kuga I don't think she really understands Nuru gwikate ni understand Nick I don't know Kanyura atengeria maundu Githano ndo abete ku propose utari na abete or was it just the heat of the moment Nick kiko tikia gutengererwo if you're not ready then just take your time ni digida kono getuka heart broken rege Asha Jose ni di na gaja I have no doubts if you have no doubts then uragefanga ko hikika nini neke Nemo,
Tuashuke. Dai. Dida guthikia rohanini. Duthikahida. Rugaikare? Jiguikara. Okay. Niguo riri tigana maundu macio mandegwa bakeba bacio. Twari uhoro wa riri. Kimemia Mukami. Niguo menyete wiru ri. Ora no jeje tuge mukami Kimemia. Mukami Kimemia. I like it. Muhammad and Hime. Baby boy, come on, kula. You eat, eh? Kiama kula chakula. Good, I love you too. Mami, yeah, atakuja. But on one condition. Umalize food. Haya. Okay. Boss, nitomenya kuri yale yale. Eko. Ewe house ine 50 kilometers kuma. Good. Uone tumishigo wako. Asa. Asa. Hareri yoshoge. Tuthi. Ai boss, tutigithia na ino do security yako. Inogia tuthi kush. Ni do security yako. Mikara nyingi muno. Turathi. Dakika imwe. Hello. Okay, turoka na gavana thaa ici. Yongerera security. Na muharithie kiria bulletproof vest. Good. Kwana atia murio? Wewe kabotige we. Atiriri kero nyuma thutha. Wafuata fuata niki? Kare kibiru kiu ya kurato makifuata fuate. Murio. Nindeketie kumenya ni uratigire wira kwa Jomo. Ukaundutire wira. Riu ni njui ni umenyete Jomo ni kanyoni muthemba uriku. Kidigane na wewe. No nginya tumahurie na ihenya as soon as possible. Nigwa Kimemia kiuga rushuru shirire makamathamia.
Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndosho hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njĩra njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Anuj, very we sawa mutikamakenie ndire na uru. Kariki, ndurahota kurugama. Muti ungikenda wega ri nduga utarire honge tondu watarira honge ri ni ukunyihia maciaro mako. Elimu ira affect pituitary hypothalamus. Maundu macio no matumagirira mundu rume na agaturethaga mwana na ndagiona. Shesheni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Mwirori wa Inoro TV gakunyita ugeni guku kwa irio to githeri na muthenya wa muthi ni njugie ndi mucerie tugukorwo tugicenjia mazingira at least tukorwo tukihia rera tofauti na twi hoteli etagwo Karibu Inn na guku ni mwona wa Waiyakiwe gakunyita ugeni niguo ukorwo ugithii na ithu ikinya kwa ikinya tukorwo tukiruga nawe na ndina chef mumenyerete kuona ti mundu mugeni muno to ni mundu muonangaga haha na ti ungi ni wa Kaba. Brother chef wa Kaba. Karibu. Nini?
Waje no kakuruga. Ndio kakuruga. Ndona hamwe na jaba igwetwo Sam. Mazenga. Korote. Eni. Tukiona haha indo ni nyingi. No tutanamba kumenya niki turakiruga ri. Ni to tukiembe tuigue Sam hanini tukimenye Sam no. Kana agitagwo tha onye ndimwe Sam. Amaritwa gitagwo Samuel. Kia wa Irumu. Kiumite Limuru. Eni. Kuria kwa heho. Na kuu ni kuo gwitũ. Eni. Amwe karibu muno kuu. Utawiri uri kana niki wikaga? Niĩ ndĩ bundi wa icicio kana aluminium. Na kĩndĩra kiuga tondũ ndakĩonio na kautambi na ĩndĩ na kangĩ tũgĩta wa kabata ndo nake nĩ kautambi gake. Nĩ tambi ndĩco. Tuongerere biũ. Eni. Kabisa. Dakika rĩu rĩ. Mũthĩ indo ndona uko ni mubangite wega nyingi ndakio muko mukiruga na wakapa na gutwerethera niki arakiruga muthenya wa muthi niguo tukimenya uria mutaratara uhana menya muthi turaruga ngoko ngoko itu turamiruga muthemba wa chicken wrap tumirianirie tukomikurukania na kajuice kameru na ikorofia tuko tukimenya benefits cia indo icio igiri o tugithia na mbere eni murugero muthi ni muhuthu muno eni na toko tukiruga na jiko nĩ gwigire jiko haha toko tukiruga na jiko a very good challenge enda nyoni andu makara ni mahuthika kuruga ndume harĩa muci magatiga gukiuga andu marugaga na gas na ithuĩ gũkũ no ngũ na makara Sam yes onya umuthi twina ingredients tari nyingi tuna vegetables nyingi harĩa twari mwena ũrĩa twina lettuce hau ha twina hoho dukanu twina rangi wa ngoikoni mutune na green twina githuri kia ngũkũ korofia twina mutu twina meru iria twina thiagi twina ginger na garlic gitunguru barbecue sauce yogurt plain gasukari twina mayonnaise dania nyanya garlic powder na black pepper na mwena ũcio ũngĩ maguta basi ngwenda woe ngũkũ ĩno yaku guo ni oya githuri kimwe kirenge uguo ingikugwa kigerio muno ucoke umire ngiga strip ikomete uguo ngi uguo urenge to strip uguo turugamite uguo ugitinangia ngũkũ ani gukorwo ngithondeka mutu bide turathondeka wrap chicken wrap wabagia na guthondeka tortilla tortilla itu ri ikiragwo tomato tunini wekira plain yogurt mutu witu ri yuma na dawa ya kuibia self racing so tuwekira gasukari taisiko igire na rapu ino itu ri ndigũkorwo ikihũthĩra maguta ma kũruga tũkorwo tukihũthĩra butter tũtigũkorwo tukimiruga na maguta mangĩ mwena mutu ndakwĩra wĩna dawa ya kuibia guo nĩ balance ite wega so we balance uguo korwo wi fundi ni dikendira na icio icio theri kana icio na aluminium wina office twinga kindu gitagwo partition ni go partition niranyita kugayania kora murango ni mugayanie na gicicio haha ri ndirona maundu hana ta magira gutinangia yothe gucokera uguo wikire wengi githuri kia ngũkũ iragikorwo gigitungu giki ino ri no ni irarite irio tari wira ni ukorwo gi surprise andu kuruga hau to safasi hau safasi hau ni kuruga to safasi hau aya uga tutingirarira jesi ndingirarira no mwakeri bas mutu witu ri wira ukorwo wi mumu ukugira tomato gitunini guco atukire biage itu twekira nyingi nigetha riri tugicina mugate witu haria pani-inĩ ri tutigũkorwo tukiwikira maguta we chef ri wanjirie kuruga ri ndambirie kuruga na hau gathutha ndambirie kuruga mwaka-inĩ wa 2005 ndio kamwana ndambirie kuruga na ndambirie na tũgambutha kangĩthiĩ ũguo ciari makĩona na nĩ arenda kũruga ũyũ mwanake nĩ ara improve ndagĩthire gĩthoma gĩthomera kothi ĩyo nĩ ndakenire mũno tondũ mahinda mau rĩ macefu marugagĩra athũngũ
Angeigire we busy. Ori arugagira thugu. Arugagira thugu. We tigirwo. Ni kayo ginya gitio. Andu othe. Akweherwo bara. Nenda ukimarinate ithu kuri. Tupani gitu kanyitare mwaki. Kate. Wikira tu garlic twere. Twere. Ongerere kangi kamwe. Kira tuigana? Kira twiri. Twega twiri. Twiri twi sawa. Kira cumbi. Kira cumbi. Tu pinch twiri. Haya, gacumbi gikeho. Kira cumbi, kira coriander. Coriander niyo ifuatite cumbi. Tahie ga pinch kanene. Ga pinch kanene. Uguo. Ongerera kangi. Ongerere kangi. Haya black pepper. Black pepper. Eno. Ikire ka pinch kamwe. Ka pinch kamwe. That's nice. Uguo. Udina laini. Udina laini. Bas. Hiyo nayo ikire twiri. Twiri. Hiyo ni garlic powder. Sasa na pere. Hiyo ikire no. Hiyo weka ikira nyinga ingi. Hiyo ni paprika. Ikira tu pinch tuigana tano. Bas. Kaka mwiso. Mwate totie ituri. Bati gukoro iyuguo. Jeke. Haka mugate kawe ni gaceke. Ni gaceke biyo. Akaigire ha riko ini ri. Pani ni itu. Pani ni hiyo hireyo. Ni hiyo. Nuko nayo aruta to babu sawa. Rure. Au ni maguta. Marination ni yothe. Nda kido yiru itu maguta. Ngote ituri. Ndirendo ikira ku maguta. Na iro rigire. Inaitagwo mkate wa kuoka. Mkate wa kuoka. Mkate ucio ri. Ngirora ri onekane muibu. Ani wanuka wega. Gutwirwo kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo niuroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Muthenya tha igere cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wirorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa bamĩrĩ maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma bamĩrĩ weuma nyũmba yakwa Anupama ohaha mitambo-inĩ ya Inoro TV. Sugura wego kwino yaku. Ingikugwa kigerio muno. Ucoke umere giga strict ikomete uguo ngi. Bire turathondeka wrap, chicken wrap. Chicken wrap wabagia na guthondeka tortilla. Tortilla itu ri ikiragwo tomai tunini. Wekira plain yogurt. Mutu witu ri. Numa na dawa ya kuibia. No igwatire rwimbo ruru ta skiza tune thiini wa thimu yaku urabatara kuhihinya star 812 star 789 hash na ndukariganirwo Inoro niguo mucie wa aini othe.
Tuwe koya ngiri. Oya ciothe. Oya ciothe. Oya ciothe. Rĩu ũkuonia rĩu ĩtagwo seeding. Ũkũnyita hoho yaku nyite ũguo. Rĩu ndĩrenda ũrenge haha ũguo. Thutha wa rĩrĩ. Rengera hau. Ndĩmĩnengere haha. Haya, amba ũrute mbegũ ĩ ng'ima ũguo. Ĩ ng'ima? Bas, rĩu mĩtinie na gatagatĩ. Mĩtinie na gatagatĩ ũguo. Ona ũrĩa ũrengire ngũkũ. Ĩyo no style ya tũgũkorwo tũkĩmĩrenga. Rĩu rĩ ngwenda ũrute tũmembrane tũu tuothe. Tũu twa white. Tũu twa white. That's nice. Bas, no tũmĩgate tũu tũragĩa na tũtinoma no nĩkenda rĩrĩ ũgakahumbĩra nĩ ũndũ wa gatigate moisture ĩgatigia. Ngũkorwo ngĩcenjia pani harĩa tũrugire nayo rĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia tũruge na ĩngĩ. Ĩyo nĩ ndiku ndiku rĩu. Ĩyo nĩ ndiku. Gwĩkĩrwo tũmaguta tũnini. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora diet in full. Tũkũmarinĩtĩte na maguta na tũgwĩkĩrĩte ginger na garlic na paprika nĩkĩo ĩhana red ũguo. Rĩu tũtigĩtio kũmĩruga ĩhĩire harĩa. Rĩu rĩ ngwenda woe kabondi kau. Kabondi ke haha. Woe jug ĩyo ya blender. Ũtinangie woe irigũ ũmatinangĩrie haha. Avocado taguo. Na nĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ pani itũ nĩ nyitire mwaki. Kuruga riko nĩ advantage nene tondũ wa rĩrĩ. Rĩu ũkĩruga tũmũgate ũcio tũkũrugaga rĩ kwenda kũrugwo na kamwaki kanini. Ngũkũ ĩkĩhĩa rĩ nĩgetha ngũthondekere ga secret sauce. Ga sauce getagwo 1000 Island. 1000 Island. 1000. One karũrũ. Asa. Ke cama mũno. Kahũthagĩra barbecue sauce. Kahũthĩra mayonnaise. Getagwo 1000 Island tondũ wa rĩrĩ barbecue sauce ĩrugĩtwo na ingredient imwe nyingĩ mũno. Ĩna tomato sauce, ĩna ũkĩ, ĩna vinegar, ĩna biribiri. Rĩrĩa tũtikũhũthĩra gĩtũngũrũ nĩ njũĩ nĩ wĩyũririe atĩrĩrĩ nĩ gĩakĩ gĩkĩrĩ haha. Ũrenda kwĩra twĩna ga secret sauce rĩ nĩra hau kando tũrĩanĩrie na gachumbari na salsa. Ndĩrĩria rĩrĩ bũndi ona kahiũ kau. Bũndi ci hana kahiũ. Nawe ngwenda wĩgie atĩrĩrĩ ũconnect blender. Blender nĩ ũguo. Nĩkĩo kahora. Wekĩra ĩkĩra njĩra wĩkĩre iria. Ĩkĩra iria. Ĩkĩra riothe kana ũtigie kanini. Ũtigie kanini. Haya ũkuoya gĩciko. Wĩkĩre ũkĩ. Wĩkĩre ũkĩ. Ũgĩthimagwo ta ndawa kana ĩkĩra iciko igĩrĩ. Ũkĩ rĩ nĩ ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria mwĩrĩ mũno. Kĩndũ gĩtagwo inflammatory. He irigũ ĩteithagĩrĩria ku boost energy. Na kana kĩndũ gĩtagwo potassium na vitamin. Oka he ikorobia rĩ tũteithagĩrĩria he skin, healthy skin. Nĩ ikoragwo na good fats to nĩ natural. Rĩu ngwenda ũkablend na nĩ thondekaga mwena ũyũ ũngĩ rĩ thondeke gachumbari. Kile ka juice smoothie. Ona juice to haha kĩingĩ. Gachumbari gaitũ nĩ kagĩra. Rĩu ngũkũ itũ nĩ yahĩa mĩongerera gacumbĩ kanini. Coke twĩkĩre vegetables citũ. Tiwĩkĩra ciothe.
Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Mushiari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces from where? Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mariato kuhaririirie kirerebe hwaini. Atongoria guthina mbere kumenereria kuragwo kwa Albert Ojwang. Nguraro cia mirurungano guturia mundurume mona thina kaunti-ini ya Nyeri. Arume kuri meiturage niguo kunyihia thina wa meciria. Hawa watu wengine hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Na President Ruto kuga atongoria a mugithaniro matifati kuheo wathani. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tuhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtigiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tukahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onage akana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Rose them monkey bars to the merry-go-round. Red them blue, but both fussing me, you know. Before the station too, or a bossy road. Do you love me? Lost his heart and go on me on my own. Son of a God we have before on the way.
Seti sino itu tolo. Tugikira rapu ini tukwenda ikorwo na indo ciothe fresh, si very crunchy kana si nyumu. Ino no irugo ta nyeni. Asa, no ndigirugo ta nyeni. Ino iria gwejethe no no umeke kindu kingi gitagwo pickling. Pickling ndio koyaga sukari na vinegar na mai mararu. Kamekira nigetha igie mucamo. Ndio mucamo iguru. Kindu healthy, indo ciothe healthy citikoragwo na mucamo. Tumirega guna moko. Ule tumagirwo na kahiu. Asa. That's nice. Na undu we ukorwo nayo ni rikaria ria. Hindi akahutania na kindu giothe gia steel ni korwo ikihana ta ya gasa. Ndio tofauti guthinangio na kahiu. Neno ni ahia. Ona yahana? Gathaka biũ. Gathaka. Ukau gakabra yaha. Rĩu aramĩhaka ta jamu. No rugete ka Thousand Island. Thousand Island. Ni tuma Ino yo gutuma thuku itu. Iri uramiro mari na mugatere. Coffee ke brand in. Ito bitu asati ni gucida ihure. To tukuigagirira haha uguo. No ri. To mwaga ndugire family. Bas. Kiumia giukite niwe nayo. No kamenyito go kahora. Ina ndugatinie mugate. Kwamira pole pole. Kahora. Kahora. Mbona ito ri? Tukomirenga uguo. So que the same process. Uguo me plate. Kama kanini hau ukala nikio ukwirete tiriri gitutiragia twisto strips ri tutotaga kwiyarira thani-ini bas ihinda rĩrĩa kinya rĩrĩa kiria rĩa anguka nayo tumenyeka ni tweka ũrĩa tweka nĩona maũndũ haha rĩ rĩu rĩ tucame no mwaka ũnyite wega nĩguo ndĩgakiumĩre nathĩ waigua atĩa maundu mau akiri biũ lazima iro ndona nĩ ma hau rĩ hau nĩ tiki hau nĩ tiki rĩu rĩ mũndũ harĩa mũciĩ ũkĩenda kũgeithia egũtwĩragĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mathi haha Limuru na sister akwa Ethika ahe ũngĩ wĩ Narok meroragĩra nĩorani ngathi kũmabundithia rĩ bas nĩ wega nĩ gũka Gũpno wa gĩthoma nĩ twakinya mũthia-inĩ wa tabarĩra ĩno yaku wendete ya irio to gĩtheri mũciĩ no tũgina ũtana tuonane kiumia gĩũkĩte.